Doita nyale yako waine omuthi gwenda tumireria ngoro ciothe cinamite thiini wa mahoya mahoya-ini Ngai uria ucenjagia maundu Ngai ucio ucenjagia maundu Ngai uria wikiranaga hinya niwe tukwambararia waine wa omuthi twagutia Ngai witu twakwendera wagiriire Ngai we wikiranaga hinya ikira ngoro ci hinya mwathani waine wa omuthi twanageria maundu maingi twanaremwo Ngai nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita Bararia moko maku mwire nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo twabaria moko maitu kwira ene waita nigeretie nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita takanitha waku Ngai nigeretie nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita atongoria itu nimaremetwo nigeretie Ngai witu ninemetwo Baba we nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita twakwira Baba nigeretie tugeretie tukaremwo waine wa umuthi Ngai uyu watinda ngoro yake inamite waine niguo tukarigue gwika atia umekira hinya Baba Ngai we munene waita niwe ndeokera Ngai witu nigeretie ninemetwo Baba nigeretie ninemetwo maundu maya Baba nigeretie turemetwo Ngai tuwetereire waine wa omuthi ambararia moko maku mwire nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita twakwira nigeretie ninemetwo Baba nigeretie kiugo giaku kiaretie ninemetwo tuhotithie Ngai nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndeokera nigeretie nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo
waita Irakai waku ni uremetwo wihari ore mwiri uguo tuhoya Baba tuteithie Ngai witũ thĩinĩ wa mahoya maya Baba nĩ waita muthemba mwega otuetie unagakorana wewa mwanya muthemba mwega elie kaie obararia moko makutumwe elie muthemba mwega elie kaie nikio twakwera elie kai muthemba mwega gotwetie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega elie kaie muthemba mwega moyo-inĩ wakwa niĩ ndweretie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona we kaie nikio twakwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai elie Ngai muthemba mwega gũtweretie ona ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega elie kaie muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya ciĩko muthemba mwega we mũrigitie muthemba mwega elie Ngai muthemba mwega gũtweretie ona ngakũrana wiwa mwanya Baba muthemba mwega mwambararia mwe muthemba mwega ona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩtũĩ Ngai elie
muthemba mwega gotwetie unagakorana wiwa mwanya muthemba mwega yeniwe mundu mwatoe atiwe Ngai yeniwe Ngai muthemba mwega gotwetie unagakorana wiwa mwanya muthemba mwega yeniwe Ngai muthemba mwega tumura kanua gaku waine wa muthini wa mahoya-ine ira Ngai ni muthemba mwega mwambararie iguru ya maundu mothe ni twi wika muthemba mwega Jehova nikio tukinyeirie aha Ngai nikio tuonete guoko gwaku Baba oi tondu wi muthemba mwega oya ngatho na gitio ni tondu ni ciaku Baba oi ni thengio Mwathani oya ngatho Ngai oyo goci Mwathani oyo nene ni waku Ngai ambarara no nene ni ndagutia Mwathani tondu wi muthemba mwega we wihuritwo ni tha no tugi wa magegania ritwa riaku rironeneha na riroheo goci ni thengio ni tondu wa ihinda riri Ngai ngagutia na ngakwambararia Baba nyiite mbere yaku Mwathani ngikwira ni thengio Ngai ni wega ithe wa kigongona muthemba mwega Baba gutari ungi ungionekana tiga we Jehova Ngai tugeretie Ngai na tukaremwo tukageria kumatha kuri utonga tukaga tugeretie gukumatha kwi mathina tugakwaga tugeretie gukumatha kuri maundu maingi tugakwaga Jehova Ngai hinya witu ukarema Mwathani no tondu wi muthemba mwega Ngai ni utunwekeire Ngai ni wareirie ngoro citu Ngai ni unenetie ngoro citu ugatuma ikwende na igutia tondu wi Ngai ritwa riaku rironenea ndakwambararia na ndagutia oi ni thengio Baba ni thengio ithe wa muoyo ritwa riaku rironenea na riroheo goci ngagutia na ndakwambararia Baba ngikwira ni thengio Ngai ni wega ni gwitikira Ngai maguru makwa makorome nyumba ino itanitio nawe Ngai oi Jehova Jire niseme nini mbele yako mfalme wa falme Mungu pamoja na watu yako ninakuinua Baba nikisema unastahili nikisema sifa ni zako asante Baba yangu nimekuinua Baba pokea sifa Baba pokea utukufu Baba maana ni zako Jehova ni thengio Ngai ni thengio muthamaki wa thamaki ndagutia ihinda riri kiugo giaku kiranjira atiriri haria rekana tatu Ngai urauga wi hamwe nao Mwathani no nduria makahoya ni ukamaingiria na ni ukameka maundu mega oya ngatho na gitio Baba ni tondu ni ciaku Ngai hoyo nene wothe ni tondu ni waku Baba oi ni thengio Mwathani ndagutugeria kuma yumo cia ngoro yakwa ndagutugeria kuma ngoro-ini yakwa ndakwambararia na ndagutia ngiuga haria nyumite na haria nginyite Ngai ni guoko gwaku Baba ritwa riaku rironeneha ni thengio ni tondu haria ngorete haria ndorete ndihoi no ni uhoi Mwathani ngakwihokera Ngai ni tondu ni uhoi kuria tugutwarana nawe na kuria kugiria Baba ritwa riaku rironeneha ni ndagutia na ndakwambararia kiuga wi mutheru na wi mwihokeku asante Bwana
Asanti Jehova, asanti Baba, ninakuinua Jehova Jire, nikisema unastahili Baba. Oh Jehova Jire, heshima ni yako Baba, utukufu ni wako Baba. Abararagai notugera ni tondu wi mwega, ritwa riaku rironeneha. Asanti Bwana, asanti Jehova, asanti Bwana. Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Gai wako, Baba negwetereire, waini wamove. Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Gweterera negwetereire, Baba nandoga ikale, itikira kiriro giako. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Moererege, Baba negwetereire, Gai wito, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Gweterera negwetereire, gukira ujerekere, itikira kiriro giako. Nanduga Baba negwetereire, Gai Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, wiri oguo. Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Gweterera negwetereire, gukira ujerekere, itikira kiriro giako. Yohana nanduga yekakwa ikira rwimbo rweru rwa gukugoca, ni undu aria makwihokaga, ni undu wakwa matikahote. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Baba negwetereire, Baba negwetereire, Baba negwetereire, igerie ire kaniro. Niguo mwathani
Fungua tu kinywa chako mahali ulipo. Mwili utuko wa umuthi ukaniwe ngoro yakwa yetereire, ukaniwe ngoro yakwa icũthĩrĩirie, ukaniwe ngoro yakwa mũtũra muoyo ĩrĩgĩrĩire utuko wa umuthi, getha ũnjĩke maũndũ mega, getha ũnjĩke maũndũ ma ũtugi. Mwĩrĩ utuko wa umuthi ukaniwe njetereire, mwĩrĩ ukaniwe ngoro yakwa icũthĩrĩirie, mwĩrĩ ukaniwe ngoro yakwa ĩrĩgĩrĩire utuko ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Utuko wa muthenya wa umuthi niwe ngoro citũ cietereire, utuko wa umuthi niwe ngoro citũ icũthĩrĩirie, utuko wa umuthi niwe ngoro citũ ciĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ũyũ gĩcerera andũ aku rĩ, twahoya ndũkae gũtũhetũka, ũkĩririkana andũ arĩa metanĩtio nawe, ndũkae gũtũhetũka ũtukũ wa ũmũthĩ, ũkĩambararia arĩa mohithanĩtio nawe, ndũkae gũtũhetũka mũtũra muoyo, ũgĩcenjia mĩtũrĩre ya arĩa metanĩtio nawe. Twahoya ndũkae gũtũhetũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, ũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ ma ũtugi, ũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ ma magegania, ũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega na maũndũ mathaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Twahoya ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ndũkae gũtũhetũka. Twahoya ũkĩririkana andũ arĩa angĩ, ũgĩcenjia wĩira wa andũ arĩa angĩ Mwathani, ũgĩcenjia mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũgano rwa andũ arĩa angĩ. Usinipite Bwana wa mabwana, unapoinua watu wengine, unapokumbuka watu wako, unapobadilisha hali za watu wako, usitupite usiku wa leo, usitupite Bwana wa mabwana. Unapobadilisha shuhuda za watu wako Mfalme, tunaomba usitupite Baba yangu, tunaomba usitupite Mfalme, tunaomba usitupite Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Muita Yesu, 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 naomba unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Tokae toke Mwathani, onjigwerera, ongecerera ake, tokae toke Mwete Jesu, Jesu,
dhuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Muite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapodhuru wengine, usinipite. Simwambie usiku wa leo anapobadilisha na anapoinua, asikupite usiku huu wa leo. Neno la Bwana linasema ya kwamba mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, kazi ilikuwa ni kubebwa na kuwekwa kando ya barabara. Aliposikia umati mkubwa wa watu ukipita, akaulizia na akaambiwa ni Yesu anapita mahali pale. Mtu yule alielewa na kufahamia kwamba huyu Yesu ndiye aliye na ukombozi, ndiye aliye na uponyaji juu ya maisha yangu. Alipaza sauti na kumwambia Yesu, mwana wa Daudi, usinipite. Yesu wa Nazareti, unapobadilisha majina ya wengine, usinipite. Pendwa, usichoke kupaza sauti yako kumwambia Bwana, kama nchi Bwana, tunaomba usitupite. Mwambia Mfalme, twahoya ndukae gutwetoka. Ta bũrũri wa Kenya twahoya kũiguo niwe, twahoya gũthikĩrĩrio na gwĩtĩkwo niwe, twahoya kũiguo niwe, kĩgongona kĩema na gĩtheru. Wewe iyũrĩtwo nĩ hinya, wewe iyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũcenjagia na we ũgarũraga. Twahoya ndukae gũtũhetũka, twahoya ndukae kũhetũka bũrũri witũ, twahoya ndukae kũhetũka atongoria aitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ũkĩmeka maũndũ mega na ma ũtugi. Twahoya ndukae gũtũhetũka, twahoya ndukae gũtũhetũka, twahoya ndukae gũtũhetũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa we wĩihũrĩtwo nĩ hinya, ndagũtĩĩa we wĩkaga maũndũ manene, we wĩkaga maũndũ ma ũtugi, we ũcenjagia na ũkagarũra rĩ. Ndahoya mũtũũra muona mwene hinya, tũririkane na njĩra nene, tũririkane na njĩra ya mwanya, tũririkane mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu na uwezo. Katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana, uinuliwe na uheshimike Bwana wa mabwana. Ona ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, harĩa hothe kĩarũma Mwathani, twahoya ndukae gũtũhetũka, twahoya ndukae gũtũhetũka. Ũgĩcenjia na ũkĩgitĩra na ũkĩrũĩrĩra, ũkĩrehe gĩkeno igũrũ rĩa andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndukae gũtũhetũka kĩgongona kĩama, ndukae gũtũhetũka kĩgongona gĩtheru. Rima shaka baganda, rima zika mayantara babazia, riba shaka mayantara babazaya, rima zika maganda rababazaya. My God and my Father, dahoya ndukae gũtũhetũka,
ndahoya ndukae gutuhetũka rimasha kamayantara babazaya ribaza kamagandara babazia ribayanta ribasha kamagandara babazia rimayanta. Oh my God and my Father, ndahoya ndukae gutuhetũka ugicerera haria ngimwathani wewe ihũrĩtwo nĩ ũtũgĩ wewe ihũrĩtwo nĩ tha wewe ihũrĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha rimasha kamaganda ribashi kamaganda rabobozia rimaza kamaganda rababazaya. My God and my Father, tuohore kĩoho-inĩ kĩa mũthemba wothe tuohore mĩnyororo-inĩ ya mũthemba wothe tuohore ruo-inĩ rwa mũthemba wothe tuohore maithori-inĩ ma mũthemba wothe tuohore kĩeha-inĩ kĩa mũthemba wothe. Oi ndũkae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na ruo rũrĩa tũrokire naruo tũhũndũke na maithori marĩa tũrokire namo tuondole ukawaida ndani yetu tuondole mazoea ndani yetu rimashi kama ganda ribaza kama ganda rabozaya rimasha kama ganda rabazia. My God and my Father, ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo ndagotea ndakwambararia ndagotea na ndakonenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku rogoco no rwambarara roneneha no rotũgĩra kĩgongona kĩama kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia ndagũtĩĩa na ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkĩmwĩra Ngai wa ũthingu, Ngai wa Ibrahimu, tũharũrũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ gatũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Tũgũtĩĩa Ngai twakũnyiheria Baba nĩ tũkũĩ Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire eyana nganu na mahĩtia thabia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ
makobo yaku we Jehova nyagiririe mabari twaria kuideru risonoro maguta maria wamuitiririe hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kwa ndagĩka cigana ũna tu ũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai arĩ o Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari. Reke tumathaithanĩre ũtukũ wa ũmũthĩ. Fungua tu kinywa chako mahali ulipo. Ira Ngai we wa ũthingu, Ngai we wa Ibrahimu, Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ hinya, Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩwe tũrakaĩra, nĩwe tũreta ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩ o wa Bishop John Gĩthire na wa Bishop Rachel Wangari. Ngai twamathaithanĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, ũngĩromahotanĩra, ũngĩromagitĩra, ũngĩromarĩithia, ũngĩromamenyerera, ũngĩrokirĩrĩria kũmeka maũndũ mega, ũngĩrokirĩrĩria kũmeka maũndũ ma ũtugi, ũngĩrokirĩrĩria kũmeka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya. Twakwambararia, twakũgoca, twakwambararia, twagũtĩĩa, twakwambararia, twagũtũgĩria kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩthaithanĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku harĩ o wa Bishop John Gĩthire. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno. We Ngai ũtũnengereirie, we Ngai ũtwĩhokeire. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku igũrũ rĩake. Ũngĩromwĩka wega, ũngĩromũhotanĩra, ũngĩromũgitĩra, ũngĩromũrĩithia, ũngĩromũmenyerera, no meke maũndũ mega. Reke riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake Jehova. We arĩ we ũkoragwo mwĩhoko wake, we arĩ we ũkoragwo hinya wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamwĩtĩria financial breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamwĩtĩria ũgitĩri waku na ũtorania waku Mwathani. Mbara cikiarahũka cimwerekereire, magĩetha ũhoro wa mũthiro wake, mũtũũra mwana mwene hinya. Ndagĩra kĩene mbara cia mũthemba wothe, ndagĩra kĩene ũru wa mũthemba wothe, ndagĩra kĩene mbara cikĩharĩrĩrio, mbara cikĩarahũka igũrũ rĩake. Nĩcio ndaciagĩra kĩene, nĩcio ndacing'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Marimũ ma mũthemba wothe mangĩkorwo menjetwo marĩ kinyume na mũtũũrĩre wake, nĩmo ndamagĩra kĩene na kũmathikathika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkĩaria ũtorania, tũkĩaria hinya, tũkĩaria kĩrathimo, tũkĩaria ũgitĩri, tũkĩaria ũrĩithio wa Ngai Ithe, wa Ngai Mũriũ, wa Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngombo na ndungata cia wĩra waku. Ona Reverend Bishop Rachel Wangari, ndamwathĩrĩria ũtorania waku Ngai Ithe, ndamwathĩrĩria ũtorania waku Ngai Mũriũ, ndamwathĩrĩria ũtorania waku Ngai Roho Mũtheru. Mũgitĩre no mũrĩithie, mũmenyerere no mũtoranĩrie
toro mugitirite toro murinditie toro mumenyerere no mwikite maundu mega. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu na uwezo, ni kwa sababu wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, uinuliwe na utukuke Mfalme. Barashikia huka netondo wa ndungata ici kwihotha na kurugama ithenya-inĩ rĩrĩa gũthaithanĩra bũrũri wa witũ wa Kenya, matutongoretie ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani. Barashikia huka ciererekereire na kũrĩa wa Bishop, barashikia huka ciererekereire na kũrĩa wa Bishop Recho wa Ngari, mũtũra mwena mwene hinyarĩ. Ndathĩrĩria Isaia 54:17 igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mũtũra muoyo. Ũkĩromarĩithia no mahotanĩre, ũkĩromagitĩra no mamenyagĩrĩre, ũkĩrotwaranaga nao mũtũra muoyo, ũkĩromagitagĩra kĩgongona kĩama rĩkeriumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao. Ngai ũkoragwo rĩ igũrũ rĩao mũtũra muoyo. Mĩtino ĩgathĩrĩria igũrũ rĩao barabara-inĩ, nĩo twagarania na twamĩagĩra kĩene, nĩo twamĩthararia na kũmĩathĩrĩria. Horo marimba-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, aya matiĩkua premature death thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aya nĩmegũrĩkia wĩra ũrĩa mathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Bara ciothe ikĩarahũka cia kwĩrĩhĩria nĩcio twakirie na twagĩra kĩene, nĩcio twaharaganie na gũciathĩrĩria marima-inĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, mũcayo wathuri na
mutumia na nake na iretu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. We destroy your kind of evil battle in the mighty name of Jesus. Parashia ogayo giroshiroha, okiroroa parashia, roa parashia owadani, parashia oshiroe. Yomari tore Yesu Kristo, Yomi hokega manto, Hio tukatawa Theophilus Church, no tukatawa Theophilus TV, Haria makeria gandira, na Theophilus TV. Kayo kero magedera, haria makero arima shakabaganda. Oh, Mesia Baba, Hallelujah, Baba, yote yawezekana Baba, kwa ajili ya neno lako Baba, yawezekana Baba, kwa ajili ya nguvu zako Baba, yawezekana Baba, kwa nguvu na mamlaka yako Baba, yawezekana yote Baba. Asante mfalme wa wafalme, na kuinua Baba, na kushukuru Baba. Asante kwa uwezo wako na nguvu zako Baba. Asante ribari andara babura. Hori mashakara baburi andara babura. Hendi uliza nturi andara baburi anda. Hori mashwara itari babura. Pokea sifa Jehova, na kuinua Baba yangu, na kuinua Baba yangu. Nguvu na uwezo Baba zimo mikononi mwako. Asante mfalme wa wafalme. Oh Jehova riandara babura. Riza nturi andara babura. Glory Baba, uwezo na nguvu na mamlaka ni zako, na kuinua mfalme wa wafalme. Ora igoro na Jehova, sio ni todo wote wa kugai, okaga mwathane maotekaga, kore aria meteketie. Ewe tekio Ngai, nigetha ndore ngweteketie, nigetha Mordecai makinyanagira ni undu wa wendo waku. Tekio Jehova Ngai, horia ndaraba buria naita, indiri washuka weotoranagiria ndoku, ukiromarũagĩrĩra Mwathani, nayo mĩrimũ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ mĩtũko, kaingĩ kana kũmakinyĩrĩra, mĩrimũ ya kwĩrĩhĩria, kaingĩ kana ĩgũkinyĩrĩra wa bishop, kana ĩgũkinyĩrĩra wa bishop, kaingĩ ũkĩromagitagĩra, arĩithagie kumana na ũruo wothe, arĩithagie kumana na mbara ciothe, arĩithagie kumana na mĩtino yothe. Rima shaka maganda, rima yantara babazia, rima zaka maganda. Engedere kiorete kore dugata siaku.
Jehova gagotire magwe abara hokarereria netho Ngai hokare kogacera wĩra-inĩ waku Jehova Ngai ndagutia nĩ awĩitĩrĩirie maguta ona mangĩthagathagĩrwo ũru nĩ thũ Ngai ndũrĩte ũkareka Jehova njire ũru wothe makinyĩrĩre maithagio itho-inĩ ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa wĩna ũhoti rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ ndagũtĩĩa mũraithi mwega nĩ ndagũtĩĩa wewe wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki ndagũtĩĩa Ngai ndagũtĩĩa Jehova nĩ ũndũ hinya na ũhoti-inĩ ciaku Rabi asante Baba mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai witũ mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo twakwambararia wĩ mũgitio witũ mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩwe Ngai mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa kanitha waku Baba mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai witũ mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwĩnĩhota maũndũ mothe Baba mwĩgitio wakwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩgitio arĩa mainamĩte ngoro mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩgitio wa ndungata ciaku Baba mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo we niwe mwĩgitio witũ mwĩgitio warĩa marĩ muoyo niwe Mwathani we niwe mwĩhoko na hinya witũ kĩgongona kĩama nĩkĩo twagũthathaiya nĩkĩo twakwambararia
no nyende turugame ithenya-ini kanitha wa Ngai tukirikiria ni tondu wa roho o wothe wa kwirihiria uria warahukaga nigetha wirihirie mahinda maria andu a Ngai mauma utungata-ini. No nyende uthaithanirire ngoro o yothe haria hothe iri kumana na roho wothe wa kwirihiria. Ni kuri mari fasting mari mabururi ma kuraya, ni kuri mari fasting mari Theophilus TV, ona ni kuri mari micii-ini mokaga na magacoka makahunduka, na ni kuri mari kanitha-ini. Hoera ngoro icio ciothe kumana na roho wothe wa kwirihiria mathaithanirire tu. Iwa riria turugamite nario tihoya rihuthu guthaithanirira bururi witu, ni kuinainia turainainia mithingi iri handitwo. Umenye ni kumomora tukoretwo tukimomora wiki-ini yo, tukoretwo tukimomora mithingi yothe, mirango yothe irahinguritwo ya guthie guthaitha na guthie kurongoria Ngai ng'eni. Turarugama ithenya-ini ria kuhinga mirango yo yothe, turarugama ithenya-ini ria kumomora ngai cia mbari irambararitio irarehetwo bururi-ini witu wa Kenya. Tukasimama kwenye pengo kwa uwezo wa Mungu wetu, sisimame tu kwa ajili ya roho wothe wa kwirihiria wire Mwathani. Twagitirithia ndungata na ngombo cia wira wako othe haria hothe marakuhoyaga na maraguthaitha mari. Ngai wewe igutagwo no kaigua, we ukayagirwo no kaigua Mwathani. Twamathoera kumana na roho wothe wa kwirihiria ndui makinyirira mari hakuhi na mari kuraya. Kiria giothe mundu arugamite akimomora na kiharagania mibango yothe ya daimono, shaitani ndekuona kanya thiini wa bururi witu. Shaitani ndekuona kanya na kuri kanitha wothe wa Theophilus, be it online kana be it the church. Ndekuona kanya na kuri Theophilus TV gakwirihiria ni tondu wa mibango yake iri momoretwo, ni tondu wa thugundo ciake iri momoretwo, ni tondu wa njira ciake iria ihingithitio thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ndaria hinya waku, ndaria utwaranio wako, ndaria rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Zakaria 2:5 niyo twothiriria kuri kanitha waku Mwathani, haria mari micii-ini na haria mari Theo TV-ini, haria mari online YouTube-ini na Facebook, haria mari kanitha-ini mutura muoyo. Ndathiriria Zakaria 2:5 uraugire we niwe gutwika rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru mutura muoyo. Irigira kanitha waku Mwathani. Theophilus Church ndikwenyenyio, Theophilus Church ndihutika, ona kuria guthie guikarirwo thi thutha uyu ndikinyirika na ndituirika thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi. Ndandikuria ndigutuirika, ona ndikumenyeka thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Giikaro kingiikarwo thutha uyu gia guthie gutuiria kigongona giki, gia guthie gutuiria andu aku Mwathani, gia guthie gutuiria kanitha waku Mwathani. Njira ici ciothe nicio twaharagania, njira ici ciothe nicio twang'aurania, njira ici ciothe nicio twaciagira kiene thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi mwega Mwathani, ni thengio ni tondu wi mutheru Mwathani, ni thengio ni tondu wi Ngai wa magegania. Ruirira andu aku Mwathani, ruirira kanitha waku Mwathani. Ithe turaugire Theophilus ni murata, ithe turuagirira arata ku Ngai, ithe tugitagira
arata kumwathani ithe tumenyagirira arata kumwathani tukimenyerera kigongona giki tukimenyerera Theophilus TV mutura muo tukimenyerera athuri ha kigongona giki mwathani menyerera atumia kigongona giki menyerera anake na airitu ha kigongona giki mwathani menyerera ahunjia kigongona giki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana wara wa mũthemba wothe ũngĩhũthĩrwo kumania na ndagĩka ĩno ya gũtuĩria wĩra ũyũ Ngai ndũkae gwĩtĩkĩra ũtuĩrĩke nĩ tondũ wa mĩthingi ĩinainĩtio nĩ tondũ wa njĩra ihingithĩtio nĩ tondũ wa mĩrango ĩhingĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kirĩrĩria gũtuĩka maũndũ mega kirĩrĩria gũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ thengio Jehova Ngai nĩ kũgitĩrwo na ihoya rĩrĩ thengio Jehova Ngai nĩ kũhumbĩra ndungata ciaku nĩ ndagũcokeria ngatho asante Baba asante mfalme wa wafalme pokea sifa Baba pokea utukufu ni wako Baba asante mfalme wa wafalme waweza yote Baba waweza maana wewe ni Ebeneza waweza maana wewe ni kimbilio waweza Baba nimekuinua Jehova asante Baba yangu uwezo na nguvu na mamlaka ni zako Jehova Jire asante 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 Baba yangu asante Baba asante Jehova asante Baba yangu niwe Ngai niwe Mwathani thank you Jehova Ngai thank you nĩgũtũguũrĩria Ngai thank you nĩgũtwenda Mwathani thank you nĩgũtwamũra Ngai thank you nĩgũtũitĩrĩria maguta Ngai thank you Jehova Ngai nĩndakũnenehia Ngai nĩndagũtĩĩa Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrũnenea nĩ wega Ithe wa muoyo ũyũ mũciĩ waku oya ngatho ciaku Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrũnenea nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ Jehova Ngai nĩndagũtĩĩa nĩndakũmbararia Ngai nĩndakũnenehia Mwathani Rabi pokea sifa Baba pokea utukufu Baba ndagũtĩĩa wajĩkire wega wanyonia mahoya Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega
makeria Karibisha watu Bishop. nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwĩtĩirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu mwĩtĩirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nowe waiyũrire na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya airĩtu mwĩtĩirwo ikeno mũkenagie Ngai anake mwĩtĩirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo itugĩ matire maũndũ na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nowe waiyũrire na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu mwetirwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thank you Lord. Nĩtwakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwanĩrĩra tuge nĩ arĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ũguo manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku Mwathani Jehova Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩaku kĩega reke kĩmakinyĩrĩre, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Rathima mĩciĩ yao, rathima wĩra wa moko mao, rathima ciana ciao, mĩkĩra-inĩ yao yothe ya maũndũ marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Kei tũikare thĩ twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũkũmekĩra gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩyo mother church itũ. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mambanĩrĩirie na ithuĩ makarehana na ithuĩ na matiranoga, aruti a wĩra, andũ a kanitha, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ itunda mũrahanda na hĩndĩ ya kũrĩgetha, tondũ nĩ itunda rĩega, no ũrĩrĩkenerera mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya. Bwana asifiwe sana. Mwĩkaribu sana arĩ othe mekuo atungatĩri, Pastor Carol na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dan, Pastor Lucy, Pastor Daniel na cũcũ wa kĩgongona na arĩa angĩ othe twĩ nao. Ngai witũ amũrathime na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ wega nĩgetha ndĩmũcokie harĩa twambĩrĩirie naho. Andũ matikae gũte muoroto, andũ matikae gũte ikinya, na andũ matikae kuma raini-inĩ ya harĩa tũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25 na no rĩo tũgũcokera ona ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maratwarana hamwe na ithuĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na nĩ ngũhutia thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25 nĩgetha andũ makorwo makĩririkana. Homa no nyingĩ no nĩ igũgĩthira. Mwathani arogocwo. Tũkwambĩrĩria o kamũra-inĩ ka mbere, na Ngai angĩtĩkĩria tũthomere othe nĩ tũgũthoma na mũtikae gũcũnga, no tũgũgĩthiĩ tũgĩtukanagia na maũndũ marĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Ũyũ nĩ mũgambo wekĩrirwo matũ-inĩ makwa nĩ Ngai, na nĩ mũgambo itangĩhota kweherera, nĩ mũgambo itangĩhota gũcenjia, na nĩ mũgambo ũtangĩhota kũgarũrĩka.
ndukoragwo ukuithĩtio andũ othe. Ndukoragwo ukuithĩtio andũ othe. No nĩ kũrĩ mũgambo wanagĩrĩrwo andũ makoimũrũrũka na magathiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo. Na aingĩ moimũrũrũkaga na magakinya. No aingĩ matikoragwo thĩinĩ wa mũgambo-inĩ ũcio. Ũngĩtuĩria mũndũ ta Gideoni, andũ moimũrũrũkire andũ 32,000, no Ngai akĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Coka ho kĩng'ang'a-inĩ wanĩrĩre na uge. Na Ngai agĩteithia Gideoni akĩaria. Makĩhũndũka andũ 22,000 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngai akĩra Gideoni andũ acio no aingĩ, na andũ acio nĩ ũkũmaikia kĩgeranio-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtwarwo rũĩ. Arĩa manyuire maĩ ũrĩa Ngai endaga marĩ andũ 300. Andũ 9,700 magĩcoka. Ũguo wĩra wa Ngai ti andũ marutaga, nĩ Ngai ũrutaga. Wĩra wa Ngai ti ithuĩ tũrutaga, nĩ mwene ũrutaga. Na bata no kũmwĩhokera wĩra ũcio akũhete. Na macio no maandĩko mamwe ma marĩa tũthomete. Ngai atwĩhokere wĩra na ithuĩ tũmwĩhokere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo yothe iguagwo na ĩkanĩrĩrwo, ti andũ othe makoragwo me supportive mĩgambo-inĩ ĩyo. Ona ti andũ othe makoragwo makĩenda mĩgambo ĩyo. Ona angĩ no manegenaga makoria tarĩ o inyuĩ mwaragĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ti hĩndĩ ũndũ ũcio wakĩambĩrĩria. Ona Musa nĩ akararirio nĩ mwarĩ wa nyina, na akĩkarario nĩ mũthĩnjĩri Ngai maciaranĩirwo. No Ngai ndagire kwĩgocithia rũthanju-inĩ rwa Musa. Ngai ndagire kwĩgocithia matũ-inĩ ma Musa. Ona rũrĩmĩ rwakorwo rũtiarĩ na mĩario mĩagĩrĩru mĩerekereru nĩ atondoiraga. Ngai ndagire kuonekana ho. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ ndarũgamire na ngĩmwĩra, nĩ tuonete arũme aya nĩ mang'ethanĩire mũno, nĩ makararanirie mũno, nĩ mairanire mũno. Na ngĩmwĩra nĩ ũgwati, nĩ tondũ ona rĩrĩa mbogo irarũa gĩthaka, nyeki nĩyo ĩkoragwo ĩkĩumia. Ngĩmwĩra nĩ tũkũbatara kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri, tondũ thirikari ĩrĩ kuo nĩ ya kwĩrĩhĩria, nĩ ya gĩthũri, nĩ ya gũkararia, na nĩ hithĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ hithĩte mũno makanitha-inĩ. Nĩ hithĩte mũno ũhonokio-inĩ. No ngĩmũririkania na ngĩmwĩra ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nabali na mũka Abigaili. Abigaili nĩ agiririe moko ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi maite thakame. Nĩ agiririe na ũũgĩ wake na ũmenyo wake na ũtaũku wake wa maũndũ, ciana ciake cia tũhĩĩ ininwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Tondũ Abigaili na mũndũ ũgwĩtwo Nabali nĩ matũranĩtie wega mũno na arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Na rĩrĩa mamuraga guoya no mamenyagĩrĩrwo nĩ thigari cia Daudi, nĩ arĩithia Daudi. Ũguo Daudi nĩ arĩ na right ya kũgetha kĩrĩa amenyereire kĩa Nabali. No nĩ tondũ wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa mwĩtũgĩrio, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga na gĩgũtwĩra ona ũmũthĩ, Nabali akĩnyarara maguta ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Akĩnyarara maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie Daudi, na akĩnyarara ũthamaki wa Daudi. Tondũ ona atũmanĩrwo oririe Daudi nũ, mũrũ wa Jesii nake nũ. No maandĩko nĩ moigaga Nabali arĩ mũtongu. No tongo ũrĩa atongoria aitũ menaguo nĩ witũ. Nĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra mabuti-inĩ.
nĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra biacara-inĩ, nĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, no magacoka makang'eng'ana na makagĩa na mwĩtĩo ta wa Nabali. Ngai akĩndeithia na ngĩmwĩra mũrĩ atumia mwarahũke, mũrĩ athuri mwarahũke, tondũ inyuĩ na ithuĩ no inyuĩ mũngĩtuĩkithania cira ũyũ, mũngĩtua cira ũyũ ũrĩa ũtariĩ. No tũtikũũtua na mwĩrĩ na thakame, tũtikũũtua na ũrĩa andũ marenda kana na ũrĩa andũ mareciria. Nĩ kũũrĩra itũũra rĩa maru na gũthaithana mũno, nĩ kũũrĩra itũũra rĩa mathaithana, gũthiĩ ngurunga-inĩ arĩa mekũhota, gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya arĩa mekũhota, andũ makorwo me makanitha-inĩ nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri na tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yokire na hinya mũnene mũno, na ĩgĩcoka ĩgĩconfirmwo nĩ andũ matanyihĩire 8, 3 kuma bũrũri-inĩ wa Kenya na 5 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte mabũrũri ma nanja. Na nĩho Ngai akĩheire ibuku rĩrĩ, akĩnjĩra arahũra ita, nuna ita rĩaku, nĩgetha warĩrie mũtumia mũũgĩ ahota kũigua, mũthuri mũũgĩ ahota kũigua, mwanake mũũgĩ ahota kũigua. Na ngĩtangatha na ngiuga niĩ ndirĩ ndekĩrwo mũrigo wa kũhoera bũrũri wa Kenya. Na andũ nĩ mateng'eraga mũno kũhoera bũrũri rĩrĩa ithurano ciĩ hakuhĩ, sana ithuĩ ahunjia. Ndĩracokera mĩario yothe njarĩtie, mĩario ona ingĩtwo njũrio ũguo noguo nguga, na ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka na ndingĩinaina ngĩcokera. Mwathani arogocwo. Maingĩ na maingĩ bũrũri nĩ tuonaga ũteng'eraga kũhoerwo nĩ athĩnjĩri kana nĩ arĩithi mahinda marĩa gwĩ ithurano, tondũ hĩndĩ ĩyo ateti nĩo makoragwo mabatarĩte kanitha, ti kanitha ĩkoragwo ĩbatarĩtio nĩ ateti. Nayo kanitha ĩgatake advantage, ĩkamenya rĩu nĩ hĩndĩ tũkũgũra itĩ cia kanitha, tondũ mũndũ ng'ania nĩ ararũgama, nĩ tũkũmwĩta gwitũ. Nĩ hĩndĩ tũkũgũra speaker cia kanitha, kanitha ũkĩgarũrũka no kĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa wĩtĩirwo. Kanitha ũgĩikara o ta andũ a ndũrĩrĩ, arĩithi magĩikara o ta andũ mateyũĩ na mataremenya. Na rĩrĩa Ngai arekĩrire mũrigo ũyũ thĩinĩ wakwa, ngĩkiuga nĩ ngũwanĩrĩra, na tũgĩkĩhoya mũno na Reverend Lecho, na tũgĩtĩkanĩria ũndũ ũcio reke tũthiĩ naguo na mbere. Inyuĩ twamũtangathĩire thikũ 7 tondũ nĩguo Ngai athanĩte, no thikũ no nyingaingĩ no ndigũkĩria hau. Mwathani arogocwo. No inyuĩ cianyu ici ndangathĩte rĩera-inĩ nĩ thikũ 7, na thutha wa mahoya maya nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, na nĩ kũrĩ na wĩra Ngai ekũruta, nĩ kũrĩ na wĩra Ngai ekuonania nĩ mũrutĩku, tondũ nĩ tũkũnyarara ũtonga wa Nabali, nĩ tũkũnyarara na tũkararie waganu wa Nabali, tondũ igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku, ihoya rĩaku nĩ rĩigue, na rĩu ihinda nĩ ikinyu Nabali amenye maguta ũrĩa maoparĩtaga na ũrĩa marutaga wĩra. Mwĩtĩo wake, mwĩgano wake, ihinda nĩ ikinyu Ngai eyonanie ta Ngai. Arĩithia Daudi macokire maconokete, tondũ nĩ mahetwo kibali nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na nĩ mahetwo kaba yarĩ njega mũno, tondũ nĩ merĩtwo wona mwakinya kũrĩa rĩ, mũgũthiĩ mũheane ũhoro na mwĩtanie na niĩ. Ngwĩciria Nabali aigua nĩ niĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa abatarĩte o kĩrĩa angĩnyonera, tondũ nĩguo maandĩko moigaga rĩ, nĩ ngwamũkĩra. Eciragia nĩ mũtũgĩrĩku mũno, eciragia nĩ mwambatĩru mũno, tondũ ihinda rĩtiathiĩte mũno kuma oraga Goliathũ, ihinda rĩtiathiĩte mũno kuma akinyia Thaburi 1 nginya 15. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩkĩo gĩatũmire twanĩrĩra na tũtangathe, tuge nĩ tũkwĩra Abigaili ũrĩa ũkũigua, ũrĩa ũkũnyita, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ.
Thĩinĩ wa makanitha-inĩ mothe na thĩinĩ wa wĩra-inĩ wothe wa ũtungata wa Ngai, andũ aingĩ matiumagĩra mahoya-inĩ ma bũrũri, moimagĩra mahoya marĩa marahoerwo ciana ciao, mawĩra mao, maũndũ marĩa makwĩgiĩ. No bũrũri ũngĩaga thayũ na ũngĩaga gĩkeno, ndũngĩona gwa kũrerera ciana, ona ndũngĩona gwa kũrutĩra biacara ĩyo. Ũguo Ngai angĩkĩra mũrigo wa bũrũri, Abigaili nĩoimagare athiĩ agatũnge mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra rũciaro rwa nda yake. Gũtirĩ ruo rũnene gũkĩra rũrĩa mũtumia angĩona kana angĩigua ciana ciake nĩ cioragwo kana nĩ cianinwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta Rakeli akĩrĩra kĩrĩro kĩritũ mũno kũrĩa Rama nĩ tondũ wa ciana ciake. Ta wĩcirie ũhoro wa Sisera hĩndĩ ya Debora ũrĩa warĩ mũnabii. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ tũkũgeragia na nĩ tũkwarĩtie mũno mũno na Reverend Rachel thaa ici. Tweciria kĩrĩa gĩatũmaga andũ a Ngai a tene mete igongona iria Ngai amahotanĩra marĩtwa maritũ mũno. Tuona nĩ kũrĩ kĩgongona gĩetirwo Jehova Nisi, nĩ kũrĩ kĩgongona gĩetirwo Jehova Rafa, nĩ kũrĩ ũndũ woigirwo, Bwana asifiwe sana, thutha wa magongona mothe marutwo ma andũ a Ngai, nĩ harĩ kiugo andũ acio maheaga Ngai. No moigaga mũgambo ũcio nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Na tuona kĩgongona gitũ, Ngai witũ atũteithie na kĩingĩre na kĩrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩgũkũranĩka na igongona ciothe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ tũtigũkĩrũgamia na thakame, tũtigũkĩrũgamia na ihuno, tũtigũkĩrũgamia na mbeca. Tũrabatara Ngai mũnene, tũrabatara Ngai mũtheri, tũrabatara Ngai we wiki etĩkĩre gũtũhũthĩra ta indo ciake cia wĩra, na etĩkĩre kũruta wĩra hamwe na ithuĩ tũmwĩnyihĩrie na tũmwambararie mũno. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrire meciria-inĩ maitũ, tũnua-inĩ twitũ, na tũgĩgĩtangatha, no nĩ yaritũhĩirie andũ. No thutha wa kũmĩtarĩria wega mĩtambo-inĩ, andũ nĩ mokire na magĩtaũkwo na makĩhingũka maitho. Hakĩgĩa mũthuri ũmwe mũkũrakũrũ woigire, nĩ wanjatũra mũtwe wega na ndironete ũguo ũrona, ndirataũkĩtwo nĩ atĩ ũroiga. Bwana asifiwe sana. Hakĩgĩa andũ megũtaũkwo na mekũnyita na magĩkuo ũhoro ũyũ na ũritũ mũno, na makĩona mwĩtĩo ũrĩa wĩkuo, ngucanio iria ciĩkuo, ngarari iria ciĩkuo, roho ũrĩa wĩkuo wa kwĩrĩhĩria, no Jesũ witũ ti wa kwĩrĩhĩria. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire Jesũ ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ andũ aya ti ũrĩa ithuĩ tũĩ, tondũ tũĩ Jesũ kiragĩrĩria, Jesũ tendaga moko make maite thakame, Jesũ gitagĩra, Jesũ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, Jesũ kiragĩrĩria, Jesũ terĩhanagĩria. Ngĩmwĩra nĩ kũhũthĩire na nĩ gũkinyaga hĩndĩ, okorwo nĩ mũtongoria o wothe nĩ aninaga wĩra wa Ngai na moko matarĩ make, agatambũrũkia guoko kwa mũndũ ũngĩ agaita thakame, agatambũrũkia guoko kwa mũndũ ũngĩ akoragana, na akeherera agatua tiwe. Ngai nĩonete ũndũ ũcio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ngĩmwĩra moko marĩa mangĩathwo na mathĩke magũita thakame ya andũ a Ngai, magũita thakame tarĩ ũndũ wĩhĩtie, tondũ ũndũ ũyũ Ngai nĩaũguũrĩtie mbere na akawonania. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhinga maũndũ mothe Ngai nĩekũmathatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ gũtangathĩra ndĩratangathĩra thamaki na arĩa me wabici, mĩbango mũngĩbanga ya gũita thakame ya andũ a Ngai ndĩkinyanĩra na ndĩgacĩra, na ndamwĩra ndĩmũrorete ndĩkinyanĩra na ndĩgacĩra. Thugundo ciothe mũngĩthugunda cia gũthũkia wĩra wa Ngai, gũtirĩ thugundo ona ũmwe kĩgacĩra. Metha ciothe mũgũikara nĩgetha mũkĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, metha icio Ngai nĩ aciagĩire kĩene. Ona to metha tu, ona kĩrĩa mũkũnyua na mũkũrĩa nĩ gĩkũmũrũrĩra na nĩ gĩkũmũrũngũrĩra mũno. Mĩbango yothe mũngĩbanga mwĩhithĩte nĩgetha mũite thakame na guoko kwa mũndũ ũngĩ,
Ũndũ ũcio ndwĩgacĩra na ndwĩkinyanĩra, na ndĩraria ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Danieli igĩkinyĩrĩra hĩndĩ ya gũkararia mũthamaki Dario, akĩmwĩra nĩ wega mũthamaki, no nĩ ũthurĩte andũ aingĩ 120, na andũ aya othe rĩ, rwario rũrĩa mararia nĩ rũmwe. No andũ acio magĩkorwo nĩo mathiaga gũthikĩrĩria Danieli akĩhoya thĩinĩ wa kanyũmba-inĩ gake karĩa acarĩtie na agakombora, aikaraga nyũmba igũrũ. No ndirica ya nyũmba ĩyo yarorete mwena wa Jerusalemu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na hoyaga arorete Jerusalemu. Andũ acio mathurĩtwo wabici ĩmwe marĩ andũ 120, mathurĩtwo mahote gũkaba bũrũri wothe nĩgetha matwaragĩre mũthamaki Dario ũhoro, na nĩgetha mamũkinyagĩrie riboti ya matũra othe makĩgarũrũka Danieli, na Danieli agĩtigwo arũgamĩtie wiki. Na nĩ wa mbere kũmũcuka kũrĩ mũthamaki, magĩthiĩ makĩmwĩra mũthamaki witũ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ũndũ wa mbere ahoyaga arorete Jerusalemu, ũndũ wa kerĩ ahoyaga mũthenya ũmwe maita matatũ, ũndũ wa gatatũ Danieli, Bwana asifiwe sana, nĩtũbatiĩ nĩ kũmwethera njĩra. Hau makinyirie hau magĩtigwo marĩ andũ 120 magĩciria ũrĩa megwĩka mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No makiuga tũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũnyitia Danieli nayo. Njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũnyitia Danieli nayo no harĩ Ngai ĩno yake, no harĩ Ngai icio ciake, ũguo tũkũmũtega na ũndũ ũrĩa endete. Tũtikwaga kũnyitũkio na Ngai ũyũ, ona tũtikwaga kũnyitũkĩrio igongona-inĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. No mũtikae kũmaka kana gwĩtigĩra, tondũ marima marĩa mahingũrĩtwo thĩinĩ wa thĩ nĩ marima ma njera, nĩ marima ma kũũraganwo, nĩ marima ma kũng'ea andũ. No moko maku, moko ma andũ a Ngai, mĩĩrĩ ya andũ a Ngai ndĩgũkinyĩrĩka, tondũ ihinda rĩrĩ tirio rĩa Danieli. Ihinda rĩrĩ Roho wa Ngai nĩ aguũragia na agakuonia harĩa harĩ ũgwati, ũkahota kũhoria mwaki ũrĩa wĩ mbere, ũkahota gũthika marima marĩa me mbere. Ũguo twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru, ona tũtirĩ ihinda rĩa grace. Ihinda rĩa grace nĩ rĩa andũ arĩa mendete kũrĩa na kũnyua. No mũndũ wĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa Roho Mũtheru nĩ egũtoranĩrio mbara nĩ Ngai, na nĩ egũtoranĩrio mbara na hinya wonekane, na ũtorania mũnene wonekane igũrũ rĩa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũguo Danieli athitangirwo nĩ andũ arĩa marĩanagĩra nake, arĩa manyuanagĩra nake, arĩa maingĩrĩtio wabici ĩmwe nake nĩ mũthamaki Dario. Mwathani arogocwo mũno. Macio mothe nĩ maũndũ tũthomete, nĩ maũndũ ndĩmũthomithĩtie, na gũtirĩ ũndũ mũgeni. No ngarari igĩũka, mũthamaki Dario agĩkorwo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli mũno, na nĩ endete Danieli mũno, tondũ nĩ watho wathirio kĩhĩtũkio, magĩthiĩ magĩkora mũthamaki makĩmwĩra mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene, no ũrogacĩra tene na tene, ta ũrĩa athamaki marahenio ihinda rĩrĩ. No nĩ ngenaga tondũ kwĩ mũndũ moimire na mwari akiuga kwa ground mambo ni tofauti, sio vile mnafikiria, na gũkũ nja na gũkũ rungu kwĩ maũndũ tofauti no ti marĩa mũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Magĩthiĩ makĩra mũthamaki thondeka watho, watho wa thikũ 30, andũ othe makũinamĩrĩra na makũgoca mũthamaki witũ, na makũhoe na makwambararie mũno, tondũ nĩ mamenyaga Danieli ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario. Ũguo ũgĩ ũkĩoneka, ũmenyo ũkĩoneka wathi wa kũhota kũnyitũkia mũrũ wa ithe witũ Danieli. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũngĩthoma wega thĩinĩ wa maandĩko, mathire makĩmũtwarĩra watho ũcio na makĩũcinĩrĩra. Mũthamaki agĩcaina na akĩũcinĩrĩra, akĩwĩkĩra seal, na gũtirĩ hĩndĩ watho ũcio ũngĩahotire kũmburĩkwo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa monire mũthamaki nĩ acaina watho na nĩ aũcinĩrĩra, makĩmenya nĩ manyitũkia Danieli. No akinyĩrĩrwo nĩ gũikio irima rĩa mĩrũthi, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Kamũkomire? Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ Dario nĩ athire akĩaria ciugo nditũ igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ Danieli arĩ wa ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Danieli Ngai ũcio tungataga nĩ egũgũtũmanĩra araika, nĩ megũka makũnyitĩrĩre, nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ egũkũhotanĩra, na nĩ egũkũririkana.
ona gwatuka na gwakia rucio kiroko muthamaki Dario niwe wakinyire hotene akiuria Danieli, Danieli, Ngai waku ni arokira gukurora. Mwathani arogocwo. Ni arandumanire araika na ndaire na thayu, ndaire na gikeno, ndaire na uhotani. Uguo miruthi nduri undu yekite. Mwathani arogocwo. Ngai ucio niwe turaria uhoro wake ithui, ti Ngai wa kwirihiria, ti Ngai wa guita thakame, ni Ngai wa uhotani ndagika ya muico. Bata ni kwaga guoya, bata ni kwaga kuinaina. Thirikari yehia nirwo ni yehia, atongoria mehia ni merwo ni mehia, anene mehia ni merwo ni mehia, kanitha woragana ni wirwo ni woragana, no ti kuhithirirwo. Ngai ateithia andu aria mari ake nigetha mahote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mbeca na ciahuthika he handu hegukinya ciage wira, mahakio na maneneha he handu megukinya mage wira, tondu Ngai niwe wi wira-ini, ti mundu wina mwiri na thakame. Maandiko magatwira atia thiini wa Samueli wa mbere 25, na riri Samueli agigikua, nao Aisiraeli othe makiungana makimuririra makimuthika nyumba-ini yake kuu Rama. Nake Daudi agigiukira agiikuruka agithie weru wa Parani. Mwathani arogocwo muno. Mundu gwitwo Samueli wira wake ni wathira, no roho uria aratungataga naguo to ni wa Ngai, ucio ti roho kuaga. Roho wa Ngai nduthiraga na roho wa Ngai nduthengaga. Na nikio gitumaga wone anene meciragia mangihihinya Danieli ta kiria githiini wa Danieli giguthira, mangihihinya Jeremia ta kiria githiini wa Jeremia giguthira, no gitingithira tondu roho ucio koragwo wikiritwo thiini wa mundu ni Ngai. No the iciragia Jeremia akua ta wira wa thata. Bwana asifiwe sana. Kwiita kwa Judasi ni hindi kanitha wagiire hinya no kiongerereka muno, tondu ni mehereirio mundu uria wari na mukoroko wa mbeca. Maandiko makoiga makimuthika nyumba-ini yake kuu Rama, nake Daudi agigiukira agiikuruka agithie weru wa Parani. Maandiko maroiga atiriri kabura-ini ga keri, na riri kuu Maoni kwari mundu watuire aramatagira indo ciake Karimeli, nake mundu ucio ari munene muno na ari na ng'ondu 3,000 ona mburi 1,000, na ni kumura amuragira ng'ondu ciake guoya kuu Karimeli. Mwathani arogocwo muno. Mutikuga ameni. Tareke tuigue mundu ucio etagwo atia? No igua Biblia ni amutambura ta mundu muto, ta mundu ki? Rekei tukorwo twi hamwe ta mundu ki? No ngiona Biblia mundu iroiga ari mutongu, ari muto, tondu utonga wa Ngai ni munene, no uyu wari utonga wa Nabali, tondu korwo wari wa Ngai ni angiarekereirie indo icio. Amenye utonga uyu ti wakwa ni Ngai uhete, ni angiarekereirie indo icio na ni angiahonokire, ndangiaikarire matuko manyinyi, tondu ni umwe wa aria makuire premature death, ihinda ritari ikinyu. Maandiko makoiga atiriri, nake mundu ucio agitagwo Nabali na muka agetwo Abigaili. Ningi mundu wanja ucio niohigireire maundu-ini na ari githithi kiega, na muthuriwe ari mwii na akagia na ciiko njuru, na ari wa nyumba ya Kalebu. Uguo na Nabali na tondu arerigithia ri, nyumba ya Kalebu githi ti nyumba ya uthinjiri. Uguo niyo yuhoro wa Ngai, no ni kwiruta erutite moko-ini ma nyumba ya uthinjiri na nyumba ya utungata. Mutumia wake describe ari mutumia muthaka na ari mutumia wohigireire maundu-ini. Ngai witu arotuma kanitha wake uhigirire maundu-ini. Ngai arotuma tuhigirire maundu-ini ta mutumia uyu gwitwo Abigaili. Mwathani arogocwo. Ngai arweheria urimo wa Nabali thiini witu. Ngai arweheria urimo wa Nabali thiini wa meciria-ini maitu, ona thiini wa kigongona-ini gitu, tutungate Ngai na ugi wa Roho Mutheru, no tauku no menyo wa kiugo kia Ngai gigiki. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga niohigireire maundu na ari githithi kiega, na muthuri ari mwii
na akagĩa ciĩko njũru na arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Ũguo na nĩacambithagia nyũmba ĩno ya Kalebu, nĩacambithagia nyũmba ĩno ya Joshua, nĩacambithagia nyũmba ĩno ya Jefune, nĩamĩcambithagia tondũ arĩ na ciĩko njũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ na ciĩko kĩ? Katiguo maandĩko maroiga. Niĩ yakwa nĩguo ĩroiga Biblia, yanyu ĩroiga ũguo. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi akĩiguĩra kamũra-inĩ ga kana, nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩaramũra ng'ondu ciake guoya. Kamũra-inĩ ga gatano, Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli mũthiĩ he Nabali mũmũgeithie mwĩtanĩtie naniĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ingĩtũma mũndũ kũrĩ we, njĩre mũndũ thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Pastor Carol Njeri atĩrĩrĩ, watũmwo nĩ Bishop, na kwanja ndĩte marĩtwa mothe ma kĩbandĩ-inĩ, watũmwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri ũrĩa wa Theophilus. Pastor Carol akũrie Gĩthirĩ no, Bishop no, ũngĩigua atĩa? Ũngĩrigwo kaĩ Bishop ihũragia kũndũ atarĩ? Mwathani arogocwo. Kaĩ Bishop etuaga atĩa? Yani ona Pastor Carol ndamũĩ atĩ Bishop no. Gĩthirĩ nĩ ũrĩkũ? Kwanja cokia ũrie na matharau, nĩ Gĩthirĩ kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo Daudi merirwo mũthiĩ mamũgeithie na meĩtanie na Daudi. Tareke tũigue ũrĩa gwathire. Na rĩrĩ, ũcio ũtũraga mũtongu, naigua Daudi nĩararikogwo na icio tonga wao. Ai kamũkomire, nĩararikogwo na icio tonga wao. Ũcio ũtũraga mũtongu mwerei ũũ atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene, onayo nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, ona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩrogĩa na ũhoreri. Daudi arathimĩire Nabali ũtonga wake, ng'ondu ciaku irogĩa na thayũ na irogĩa na ũhoreri, ng'ombe ciaku irogĩa na thayũ na irogĩa na ũhoreri, mũciĩ waku Nabali, na nĩ mũthamaki, ũrogĩa na thayũ na ũrogĩa na ũhoreri, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩtaronekana maitho Nabali kĩrogĩa na thayũ na kĩrogĩa na ũhoreri. Githĩ kĩu ti kĩrathimo kĩega? No hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarathimwo nĩ mũndũ mwaganu, katiguo maandĩko maroiga nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ wĩ ciĩko njũru, ũguo kĩrathimo kĩerekerio harĩa gĩtagĩrĩ. No nĩkĩ gĩatũma Daudi eke ũguo? Tondũ rĩrĩa matũrĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli marĩ na Nabali, onaga mũthuri mwega, mũthuri mũhonoku, mũthuri wĩkĩraga kabuti hĩndĩ ya heho, tondũ kabuti hĩndĩ ya heho Aisiraeli nĩ makarikogwo na icaga mũno, ona hĩndĩ ya Paulo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩahumbire andũ a Ngai nguo hĩndĩ ya heho, ũndũ ũcio ũtũraga wĩ rekondi-inĩ. Tiga nĩ rĩu mũtaratũhe tũbuti. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ acio nĩ mamenyagĩrĩrwo. No mũndũ ũyũ ũrarathimwo nĩ mũndũ mwĩĩ, nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ ũtarĩ mwega, na nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo akĩrathimwo. Na Pastor Dani, ndĩrona karamu gakwa nĩ ngũhĩtia kũrĩa nginyĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai no mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩa? Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana? Kaĩ mwĩkũ inyuĩ? Indo ciake na kĩrĩa gĩothe nakĩo nĩ kĩarathimwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramũrwo guoya, na tũrarĩ, makĩambĩrĩria gũtarĩria, na tũrarĩ na arĩithi aku na tũtiamekire. Tũtiekire atĩa? Tũtiamekire kana makĩaga kĩndũ ona kĩ ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ. Ũguo andũ acio nĩ maroretwo kĩ? Rekei twarie, ndĩrenda tũhunjie na inyuĩ. Andũ acio nĩ maroretwo na matiekirwo ũũru nĩ arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Daudi. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũira rĩ, thengio, Ngai akũrathime Bishop Daniel Karaja. Na nĩ tondũ wa ũira rĩ, mũndũ ũyũ akiuga toria, nĩ ta ũrĩa mũheanaga ũhoro koiga ndũrie ng'ania, ũigue niĩ ndinario nduona ũrĩkũ.
Uguo nducio ti hindi weka atia wambiriirie akimera toria anake aku nimegukwira. Bwana asifiwe sana. Akirwo toria anake aku uigue nimegukwira. Riria twaturite nao kuria Karimeli ri mariaga na makanyua tukamarangira tukamagitira nginya mai ma kunyua nitwamaheaga, irio cia kuria nitwamaheaga. Daudi arenda kuonania ati ndekire andu ana Bario. Bwana asifiwe sana. Laini ya kanana B, tondu ucio reka anake aya metikirike niwe ni undu nitukinyite gwaku muthenya mwega wi gikeno. Tera Daudi atiri gikeno ni giaku wi wiki. Waimirira mundu murakaru, mundu mwaganu, mundu mukigu, no reciria ni agukunyita uge. Tajira atiri tari ungigira kwa mundu age gukuhe nginya tumai ri aiganirira maguru hau ambiririe gukwirorera gikuhe githi ndukwina kai mundu uyu hana atia kundu guku. Bwana asifiwe sana. Na nikionaga ringi na ringi tari tungithi gwa cucu witu wa kigongona atugeithagia second 30 kana 40 akaigira na hau okonika guku gakarutwo okorwo ni kanyamu karia kuhaririria gakarutwo tondu gikuyu kiugaga utana ni mito utana niki aya ari. Bwana asifiwe sana. Mesiragia kuria mathie ni kuri na roho wa kuhe na uguti, ni kuri na roho wa kunyita na ugeni na uguti, na kwanja ni mekiritwo ciugo tunui-ini twao makerwo muthie mumuririkane na mumwire angikonde gwitikia ri arithia mwake twakoragwo nao ri amori uhoro uriku ayo na mai ma kunywa guku matingiona. Nabali ni muru. Bwana asifiwe sana. Na roho cio wa Nabali niguo wi bururi-ini, roho cio wa Nabali niguo wi matura-ini, roho cio wa Nabali niguo wi micii, na ni ung'ethaniire no thamaki. Na haha kung'ethanira niho ndenda munyite muno nigetha tuharurukie roho wothe wa mwitio, roho wothe wa kuirana, roho wothe wa kunyararana. Ni maroho matonekaga. Bwana asifiwe sana. Tondu andu marutaga daimono icoke kusimu, daimono cioguruki, daimono cia kansa, no daimono cia kunyarara, daimono cia kuira ni twacitigeire kiwanja itaware na nicio iratugia. Mwathani arogocwo. Ati tahe ndungata ici ciaku ona muruguo Daudi o kiria urikorwo nakio. Githi muthamaki ucio ndenyihitie tondu ahoya o kiria ngihe, ahoya o kiria ngika atia. Mwathani arogocwo. Nitukwenda tucoke gwitaga andu aruta koro-ini mundu wothe wina roho wa uiru tukaukumithia. No igua Pastor Dan, Bishop Karacha tondu mukumithagio mirimo roho wa kunyarara, roho wa kuira, roho wa kwirihiria ni twautigeire kiha. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira na inyuĩ. Haya ati no he muruguo Daudi o kiria urikorwo. Rekei tuingire raini ya kenda. Na riri anake a Daudi makinya he Nabali ri makiaria nake makimuhe uhoro ucio wothe meitanitie na Daudi, magicoka magikirira mekirira nigetha macokerio uho. Tondu ngitumwo handu thiu tware marua ya kuga uria marua moigite, na hau niho ithuothe tugwagira nginya ona hunjia. Bwana asifiwe sana. Ni twatumwo ndumiriri no na ndumiriri menya niki itumaga ineanagwo tu o cia nene ndikanirona ni matu githi tigo kiuga ni ugutumurite. Aya matumitwo ndumiriri ya kanua no magikirira nigetha macokerio ni muthuri uyu mutongu, ni muthuri uyu wina indo nyingi, ni muthuri uyu Daudi aroiga ona nituoka muthenya mwega wa gikeno na Bali guku ni njuyu muthi kurugitwo tondu kwari ta hindi ya thiguku. Tondu hindi yo Muisiraeli muthenya uria mamuraga mburi guoya gwathinjagwo gukario. Uguo Daudi ni amenyaga irio cie niki aroiga haha tuoka muthenya mwega o riria haririirie arithia kuindo cia kuria. Uguo ni ithu tukurira ha mukuinuka uhutie we wakora mundu mukari. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gikuyu he andu ciuga cia mukamukari iriagwo na mambura.
ndiũ ũguo nĩ kuga atĩa no no njuga atĩa ndakorire gũgĩka atĩa ici cia Nabali no irĩirwo na kĩ Bwana asifiwe sana no ndirakũruta harĩa bũrũri witũ ũrĩ ũguo ndũkae kũriganĩrwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 Nabali ũyũ rĩ tareke tũigue ũrĩa gũcokia Nabali agĩgĩcokeria ndungata cia Daudi akiuga atĩrĩ Daudi no tori ũcio mũriganĩtie Daudi no ũcio no ndamũiguĩte kũ ekaga atĩa arĩaga kĩmũthenya ũguo ndamo na hĩndĩ ĩyo ririkane maya nĩ matharaũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Thaburi 122 haha nĩho Daudi amenyekanĩte mũno nĩ tondũ wa ngoria nĩ hĩndĩ maguta make marĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makiri maingĩ oragĩte Bwana asifiwe sana ũguo ngumo yake nĩ yahunjĩte kũndũ kĩ taruta njĩra atĩrĩrĩ nũ toĩ gavana wako wao angĩgũtũmanĩra rĩ ũria gavana ũrĩkũ wa Kiambu ũrĩkũ nĩ ndĩ ndamũigua githĩ macio ti matharaũ Bwana asifiwe sana no nĩ matharaũ motũrĩka nĩ matharaũ morimũ na nĩ matharaũ mokĩgu Mwathani erogocwo akiuga atĩrĩ Daudi no mũrũ wa Jesse nake toria na hinya mũrũ wa Jesse nake na rĩkwanja hĩndĩ ĩyo aroria no rĩ nĩ aruti ake a wĩra na rĩkorwo nĩ mũthamaki mwenzake Bwana asifiwe sana ũguo mũndũ we no tũrĩka wĩhithĩte ũtũrĩka ũtoĩkaine nĩ ndungata ciake ũtũrĩka ũtoĩkaine nĩ andũ ana kũu moyo mũndũ mũtongu moyo mũndũ wĩ mbũri nyingĩ no mũtumia wake nĩ aũtaũkagwo na akamenya na haha ndahikĩire kĩrimũ no ti ũho ũguo mũtumia nĩ arũgamaga mwanya-inĩ Mwathani erogocwo ta thikĩrĩria ũigue mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Nabali nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio o mũndũ ikora ũguo endaga gũthondeka atĩrĩrĩ atĩ ĩno ici nĩ ngui igatua nyoro nĩ kũra ciũrĩ Mwathani erogocwo ĩno nĩ ngui igatua kĩ Nabali agĩtua nĩ mũgĩ akĩma nĩ kũrĩ andũ aingĩ niĩ nyonete niĩ ndĩ na mĩaka mĩingĩ mũno gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩguo endaga kuga moraga matiganĩte na mwathi wao magĩciria nĩ megũka ndĩmahewe ũguo magĩturanĩrwo na arĩithia rĩa kĩ oru Bwana asifiwe sana magĩturanĩrwo na arĩithia rĩa matarĩega magĩcokanĩrĩra na matiraria rĩu no mekire atĩa Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 nĩ ndĩkĩoe irio ciakwa na maĩ ona nyama iria thĩnjĩire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa mararĩ ũmarama na ndiũĩ kũrĩa maroimĩ ndamahe irio ciakwa rĩ niĩ ndikũmanengera maĩ makwa ndikũmanenge tondũ ndiũĩ kũrĩa mumĩte ndiũĩ Daudi no ndiũĩ ũcio mũreta mũrũ wa Jesse no inyuĩ ndĩramũringithania na arĩithi mĩkora tareke tũhũthĩre atumia meho mathiaga makĩũragia wĩra na makoragwo me genuine wa kũhũra nguo mokaga gate-inĩ kana makarũgama ha soja tũrĩrie nyũmba ĩrĩa kana kwĩna wĩra wa kũhũra nguo Bwana asifiwe sana magakĩũrĩrio magakĩona magana mao merĩ kana igana mũtumia ũcio angĩingĩra werĩ wĩ mũici ũikaraga ha njikaraga harĩa ũguo kĩbĩra mwana wa kĩanda hau kĩbĩra mwana wa kĩanda niho ndĩraiguire atumia mĩkora maikara na mũndũ ũcio egũkĩte kũhoya gĩa kũrĩa na gĩa gwĩka atĩa egũkĩte kũhoya wĩra nĩho okaga andũ a wabici magatũria wĩra no mũndũ ũcio mwaragĩria wega kwĩ wĩra na gũta ũkamwĩra nĩ weka wega mũno Ngai akũrathime ona nĩ gwĩciria gũkũ no wone wĩra no ndagĩka-inĩ ĩno gũtirĩ wĩra na andũ acio rĩngĩ mũndũ genuine nĩ akwĩra na tondũ ndaga wĩra ndiũĩ ciana ngũthi kũheke ũkamwĩra ona niĩ ndirĩ na gĩa kũhe ciana ciaku no ndingĩkwagĩra 100 kana mbembe mũkebe ũyũ ũkamũnengera ũkamwĩra gĩthiĩ ũhoro nĩ ndirikanaga he mũtumia ũmwe na mĩtambo-inĩ wokire gũkũ akĩenda wĩra
na Ngai nĩ amũhingũrĩire njĩra na agĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Agĩkinya gĩti-inĩ ngĩrora kĩratũ kĩrĩa mũtumia ũcio ekĩrĩte, ngĩrora ũrĩa ehumbĩte, ngĩririkana gũkũ kwĩna mĩtu, kwĩna maguta na kwĩna irio cia kũrĩa. Ngĩta mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake, ngĩmwĩra ĩkĩrĩra mũtumia ũyũ indo ici. Oragia atĩrĩ, hĩ kaya kĩheo nyingĩ atĩa? Ngĩmenya ũyũ nĩ roho wa Gehazi, no arĩ o kĩgongona. Bwana, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, no nginya roho ũcio munywo nĩ Ngai, ndũngĩũngia ta ihinda rĩaguo ũtarĩ mũki. Tũkĩmwĩkĩra tũmĩtu tũna, twa ngano, twa mbembe, tũmaguta na tũkĩmũhe hĩ mũtungatĩri anjũragia ũkũmũhe nginya bĩa? Kũrĩ andũ me mũnyaka gũkũ, arenda gũthondeka we nĩ mũhũ. Bwana nĩ mũhũ tu. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio rĩrĩa Ngai ahingũrire njĩra, tondũ ndamwĩrire irio ici ikiuga nĩ ithire, Ngai nĩ egũkorwo ekĩte ũndũ mwerũ. Etirwo nĩ mũrũ wa nyina bũrũri wa Amerika. Bwana asifiwe sana. Ũkiuga nĩ ũrĩkie kũrĩa irio ici, tondũ nĩ cia kĩgongona, kĩrĩa gĩaku kĩohe nĩ kĩohoka. Na nĩ wega kũhoyagĩra irio iria irarehwo gũkũ, na ti wega kũiya. Ndũkana irio icio kĩgongona, no ikũrage. Etagĩrĩra ũkanengerwo. Ngĩmwĩra irio ici ndahingũrithia, irio ici ũgĩciria na ciana ciaku, ndahingũrithia njĩra ciaku ciothe. Ona mĩtambo-inĩ nĩ nguonete nĩ ekũingĩrĩte, nĩ ũira wĩho na ũira ũrĩa wĩ wama. Mwathani arogocwo. Rĩu aya mathiĩ mambĩrĩria kũrumwo, inyuĩ rĩ mũtihana arĩithia rĩa orĩa moragire mwene mbũri, mataranĩrio na arĩithi mĩko, no nĩ mwĩtĩo wao, nĩ mwĩtĩo wao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũraini ga 11 nĩgetha ũnyite. Hĩ nĩ ndĩkĩoya irio ciakwa na maĩ na nyama iria thĩnjĩire amũri ng'ondu ciakwa guoya, hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ. Na kũu mũrarĩ nĩkuo mũgũcoka. Kana mũndũ akũhoe gĩa kũrĩa ũmũthinĩkanie nĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrahoya irio nĩ aheagwo. He hĩndĩ twakorirwo nĩ mũtumia ũmwe kũrĩa gwitũ Gathanji, agĩtwĩra njũkĩte haha thikũ ithatũ, na nĩndĩramenyaga mũtiĩnina thikũ ithatũ mũtokĩte. Bwana asifiwe sana. Na njũkĩte haha thikũ ya mbere ngamwaga na ndiũragia mũndũ, ngarũgama gĩti-inĩ ngamenya mũtingĩrĩte, mũtirĩ kuo na mũtinoka, nyumaga haha 1:30 ya hwaĩ-inĩ. Thikũ ya mbere ngĩũka, ya gatatũ ngĩũka, nĩ ndamũnyitũkia, tũkĩmũria ũrendaga atĩa. Mwanake wakwa nĩ arekire 8 na thĩinĩ wa itũũra nowe ũtagimarĩte. Ngĩra Reverend Decha, kwĩ mbeca itoimanagwo, tondũ na tũhoya mbeca cia irio cia mwana kũgimara, reke twĩke atĩa? Tũkĩmwĩra no ũguo tu maitũ, oya mbeca thiĩ ũgimarie mwana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agwetereire thikũ cigana? Na arakwĩra njũkaga haha rũcinĩ ngatinda haha njikarĩte thĩ, andũ na itũũra mambĩrĩirie kuuga atĩ ũyũ anga nowe ũrandĩkwo wĩra gũkũ, ngwĩciria nĩ andũ matarĩ maroka kũmũhingũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngiuga kwĩ mbeca itoimanagwo, na ndũkanacokerie mũndũ okĩte kũhoya kĩndũ na njĩra ya mwana ũru, tondũ roho wa Ngai nĩ amenestagĩra mũndũ. Ngĩmwĩra mbeca cia kũgimarithia mwana-rĩ tũtingĩkũima icio. Mwana ũcio na agimara, ona akĩrugĩrwo, ona akĩrĩa na akĩnyua, mũtumia ũcio no atũtũmagĩra mbica, kĩrĩa ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda, ndĩrendaga ũgimarithie mwana wa. Ta njĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio agwetereire thikũ cigana? Ũcokio nĩ ũrakwĩrire ndĩna mbia cia gũitanga, ko tarĩ handabu mũtumia ũyũ thikũ ithatũ gũkũ nĩ gwaku, angĩka atĩa? Githĩ tũtiatuĩrwo gĩkuũ hau na hau? Na Bali atuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ gũcokia gũkũ, ndaninire matukũ 10. Mwathani arogocwo. Ũguo menyagĩrĩra ũkĩaria, na ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thimo 15, gĩa na icokia ihoreru. Wĩna kĩndũ no tarĩ ũkagĩa na icokia ihoreru. Mwathani arogocwo. Na no tũranyitanĩra na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church gũkũ itũũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũgĩa na icokia ihoreru, na nĩ wega kũgĩa na kũmenyerera kwa rũrĩmĩ rwaku, ndũkae kwĩhia. Kwaya gũkorwo matukũ maitũ marengarengagwo
nĩ gũthinĩkania andũ a Ngai, nĩ kwaga kũnyitĩrĩra andũ a Ngai, nĩ kwaga kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku rũgakorwo rũihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo ta ũyũ wa Nabali. Ngai arotũteithia tũtikanetĩe nĩ indo iria Ngai egũtũrathima nacio, tũtikaneyambararie nĩ indo iria Ngai egũtũhe, tũtikaneyambararie nĩ rebo ĩrĩa Ngai egũtũiga, ĩkoragwo ĩ rebo ya kũgocithia Ngai. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 12? Bwana asifiwe sana, na no tũthiĩte wega. Tondũ ũcio anake acio a Daudi magĩkĩgarũrũka, githĩ nduona nĩ magarũrũka maconokete? Mũticokie. Makĩgwata njĩra, makĩhũndũka, makĩmũhe ũhoro ũcio wothe ũrĩa watariĩ, matiahithĩrĩire. Tondũ Daudi nĩ aciragia atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ megũka na imanjĩka cia ngano, nĩ megũka na imanjĩka cia ngũyũ, nĩ megũka na imanjĩka cia thabibũ, ona no megũka rĩngĩ hina tũmaĩ tũhehu twa firiji. No amonire me moko mathe? Bwana asifiwe sana. Moimĩrĩire Daudi me moko kĩ? Ona we mũciari ũngĩra ciana, njetererai hau, thiĩ ngacarie kamũtu, nĩ ngũka tũruge. Maikaraga marũthĩrĩirie gĩti na marũthĩrĩirie kĩrĩa woka ũkuwe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga kĩndũ makũragia, ndandikwanĩre hau kufanikiwa. Nĩ mũndũ nĩ akuaga ngoro. Daudi akiona aya moka moko matheri-rĩ, aya moka marũgamĩte-rĩ, ngwĩciria mbara no nene. Mwathani arogocwo. Makĩhũndũka makĩmũhe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa watariĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Daudi thĩinĩ wa raini ya 13, nake Daudi agĩkĩra andũ acio ake atĩrĩ, wĩohei mũndũ o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora, na ũmenye kwanja nĩ moĩ njĩra, na onao macoka maconokete. Ũguo merwo mohe hiũ cia njora nĩ kuoya narua na nĩ maramenya mĩgate harĩa ĩrĩ kwa Nabali. Ũguo mekwamba kũũragana nĩgetha mambe marĩe meke atĩa? Mahũne. Nao magĩkĩoha o mũndũ rũhiũ rwake, Daudi onake rũhiũ rwake. Hagĩkĩambata ta andũ 400 marũmĩrĩire Daudi, nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩtie indo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14, na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa anake a kwao akĩhe Abigaili mũka wa Nabali ũhoro akiuga ũũ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũmenaga andũ a njukũ na andũ akinyi ũhoro, no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makoragwo marĩ ahono. Bwana asifiwe sana. Ũguo nakorwo nĩ njukũ ũgakorwo na njukũ honoku, Pastor Dan. No ti njukũ cia kũnina, nĩ njukũ cia kũmenyerera wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akiumĩra agĩthiĩ kwĩ mũtumia wa Nabali ũyũ ũgwĩtwo Abigail, akĩmũhe ũhoro wothe. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Daudi nĩ arareketie andũ makoima werũ-inĩ moke mageithie mwathi witũ. Githĩ ndona mũndũ ũyũ ena ũũgĩ mũingĩ mũno. Ndanamba kũmwĩra nĩ indo maragĩrĩ. Rĩu mũtumia agĩthikĩrĩria, Daudi agatũmana mũthuri wake ageithio. Githĩ ndwahoreria ngoro? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũhoro, tarĩu no ũtũmwo rĩngĩ thiĩ ũkakinyia riboti ĩtarĩ njega ya bamĩrĩ. Ndũthiaga ũmĩbacanĩtie metha-inĩ pap. Ũguo mũndũ ũyũ arĩ mũũgĩ, akĩmenya ngwamba gũka Abigaili wega. Daudi nĩ tamakaĩ, ona ũndũ ũrĩa umakĩtie, Daudi nĩ ararekanĩtie mwathi wakwa oke ageithio. Mũtumia haiya, agakuhĩrĩria thikĩrĩ. Njukũ ta ici na ithe ti honoku. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ riboti ĩrakinya. Mwathani arogocwo. Na ithe ndona hana hekĩrĩtwo gaturumo na koma. Mũtumia moke mamũgeithie, no tamaka, nake aramaruma. Wewe mũtumia githĩ na to ũbange mĩrigo ũcoke kwanyu. Ũiguĩte mũndũ ũraruma kĩ? Mũthamaki, nake aramaruma. No rĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 15, no rĩrĩ, andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno. Ngwĩciria ũyũ nĩwe warĩ na riboti ya kũrĩa Karimeli, kana tiguo? Andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno, na tũtigana gwĩkwo ũru nĩo, kana tũkĩaga kĩndũ onakĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe twathire thiritũ nao
kũu werũ-inĩ. Ugai ameni. Anga weka wega to nginya ũgethe kĩndũ kĩega, tondũ wahota kumĩrĩra moko-inĩ ma Nabali. Ngai arotũtigithũkania na manabali mothe. Ngai arotũtigithũkania na roho ũyũ wa Nabali. Tondũ mũndũ ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno ihinda rĩrĩa rĩothe twatũrĩte nao kĩrĩma-inĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe twatũrĩte nao Karimeli, tũtiagaga gĩa kũrĩa, tũtiagaga gĩa kũnyua. Ũndũ ũcio nĩ watũkenirie mũno. Bwana asifiwe sana. Na agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ thĩinĩ wa raini ĩno ya 16 atĩ acio nĩo matuĩkĩte ta rũgiri harĩ ithuĩ ũtukũ na mũthenya, ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. Ũguo aya nĩo marĩ rũirigo, nĩo marĩ kaba ya arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo Nabali. Arĩithia Daudi nĩo mahete arĩithia Nabali kaba. Githĩ ndũrona nĩguo maandĩko maroiga atĩ nĩo matuĩkĩte ta rũgiri harĩ ithuĩ ũtukũ na mũthenya, ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. Mwathani arogocwo. Mwanake ũyũ kana mũruti ũyũ wa wĩra wakwa Nabali nĩ ndĩmũtuaga mũndũ mũũgĩ, tondũ nĩ ahingũrire mũndũ ũgwĩtwo Abigaili meciria, na nĩ amenyaga mũtumia ũcio ti mũkĩgu. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtatarĩkaga. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtarũngĩkaga. Nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ kĩgio nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yake. Arabu ndũrona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa me ngarari. Ngarari nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Ona wĩra-inĩ wa Ngai ngarari nĩ kĩndũ kĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ona mawĩra-inĩ mothe ngarari nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Mwathani arogocwo. Nginya mũruti wa wĩra nĩ aramenya mwathi wake nĩ mwaganu na nĩ mũũru mũno. No nĩ ahe mũtumia meciria mwĩra, ta wĩcirie ũrĩa ũgwĩka ta mũtumia mũũgĩ. Mũtumia mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ. Katiguo maandĩko moigaga. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga kĩ? No ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia ekaga atĩa? Atharagia mũciĩ wake na moko make. Mwathani arogocwo. Abigaili raini ya 18 agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 200. Haha nĩho ndoragia atĩrĩrĩ, nĩ muoyo na rĩrĩa twĩ gũkũ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma mweri tũtirĩaga mĩgate 200, tũrĩaga mĩgate 60. Mĩgate ĩno yaigĩtwo kũ? Nabali endaga kũroria kũ? No tondũ gwakĩrĩ hĩndĩ ya iruga-rĩ, no nginya mĩgate ĩngĩ akĩrugĩtwo kĩ? Yarĩ mĩgate 100. Ndĩrenda ũtare irio ici ũnjĩre gĩthuri gĩkĩ nĩ gĩthuri kĩũru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotũteithia tũtigakorwo ithuri ici hana Nabali, no nĩ roho ũrĩa ũrĩ kuo mahinda marĩa tũrĩ, na Ngai nĩ abatiĩ nĩ atũtigithũkanie naguo. Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 200 na mondo 2 cia ndibei. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue irio iria ciarĩ gũkũ, na nĩ atigirie ingĩ tondũ ndagĩkuire cio, na ndũrũme 5 ndabarĩre cia kũrĩo. Ĩno mbũri 5 ingĩrĩo nĩ andũ aigana we? Ndũrũme 5 na cia hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ nene ta iria cia Iburahĩmu. Ici nĩ iria cioimĩte na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na kũrĩa Mesopotamia. Bwana asifiwe sana. Ndũrũme nene cia kũrutĩra Ngai igongo. Ndũrũme 5 iharĩrĩirio rĩ, kĩrĩa matekaga Mũisiraeli ndarĩaga maguta ma rwambu, arĩaga ngai. Ndarĩaga maguta ma nda, arĩaga maguta ma gĩthuru. Ũguo ndũrũme ici 5 iharĩrĩirio wega, ndabarĩre wega cia kũrĩo. Icio nĩ nyama cigana atĩa? Ariũ na ithe witũ, githĩ ti irio nyingĩ? Ndũrũme 5 cia kũrĩo na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie. Mũtu ũkoragwo wĩ wa kilo cigana wa ngano? Kilo 2 uma cabaci cigana? Gwaku Pastor Dani urutaga cabaci cigana mũtu ũmwe rĩrĩa ũraruga? We koruga cigana? Te 10. Pastor Carol urutaga cabaci cigana?
Cabaci 25 rĩ ũguo na mĩtu ĩno yarĩ igana Sinigwĩka ndarugaga gwake. Bwana asifiwe sana. Ciarĩ ibaba 5 cia ngano. Ũguo 25 times 5 nĩ mĩgate 70k. Nĩ mĩgate igana? Mĩgate 125. Na bali ahingagĩra yake. Ewe mũthuri onake no akũrigithia. Mwathani arogocwo. No nĩ roho ũrĩa ũrĩ kuo nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ngano ici ihingĩirwo. Na mbũri ici ihingĩirwo ndabarĩra cia kũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ici iraregwo nacio irocoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Na imanjĩka 100 cia thabibũ nyũmũ. Imanjĩka 100 rĩa thabibũ rĩ, tũnyamũ tũtũ twĩkĩragwo grapes gakorwo gakuĩte rĩngĩ kilo 1. Ũguo tuge nĩ kilo 100 cia kĩ? Nĩ tũnyamũ tũu ona tũpakĩtwo grapes. Tũnyamũ 100 rĩrĩ? Kũndũ kũu gũtiarĩ na irio. Bwana asifiwe sana.
ũcio ehakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtigaĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uyu nĩ mwĩhĩtwa na nĩ mwĩhĩtwa wa ruo wagĩa kanua-inĩ ka mũthamaki mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma mũnabii Samueli. Atĩ Ngai arothũra thũ cia Daudi ona ciĩke ũru makĩria. Niĩ ndĩ Daudi ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Aninĩrwo mbeũ, mwana wa mũndũrũme nĩ mbeũ, na nĩyo Daudi eciria kũhukĩria mũndũ ũgwĩtwo Nabali. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ĩyo ehĩta no menye andũ a wĩra nĩmehotorire hiũ cia kĩ? Nĩmehotorire hiũ cia kĩ? Na onake rwake rwĩha rũrĩ o njohero. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Abigaili ona Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra o thĩ, akĩnyihia mũno, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩgũithia thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra o thĩ, kũinamĩrĩra biũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 24 agĩkĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria ciugo cia ũũgĩ iria mũtumia ũyũ arahũthĩra. Iria mũtumia ũyũ areka atĩa? Nĩtũratwarana andũ a Ngai, tũthikĩrie ciugo cia kĩ? Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa. Rĩu tũtikwaria ta Nabali na tũtikwaria ta Daudi, twarie ta mũtumia. Pastor Lucy ta tũthomere na warie na thauti ya mũtumia ũgĩthaithana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24. Verse 24. Agĩkĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ. Rĩu aria ta mũtumia. Rĩu haha ũmenye rĩu hati ndũkarie na thauti ĩyo ya homa, nĩtwamerega. Gũkũ tũtirenda mũndũ ũrĩte mĩmero, nĩtũrenda mũndũ ũngĩcenjia thau. Nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũũru ũcio. Nĩmeyo nĩ thauti njega ya gũthaithana. Ta reka niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ngũhe ũhoro ũwĩiguĩre na matũ, ũkĩigue ũhoro wakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Pastor Carol ta thoma rĩu na thauti ya mũtumia na ndũgatondoire. Rĩu nĩ mũtumia ũrathaitha na arathaitha ũ? Ndũkarie na mbĩcirĩ yaku Pastor Carol. Rĩu nĩ warie na thauti ya kwĩnyihia. Mwathi wakwa, ta tiga kũrũmbũiya ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali, nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩu rĩake gĩtariĩ ũguo noguo gĩtariĩ rĩ ũguo noguo atariĩ. Etagwo Nabali. Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga twĩrĩtwo tũtikongerera kiugo kana tũrute tũngiuga etagwo Nabali na tuongere ha mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũritu, mũndũ mwĩĩ, mũndũ mwaganu, no nĩ ciugo ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. Katigwo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire kana nĩ mũriganĩirwo? Bwana asifiwe sana. Etagwo Nabali, mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũritu,
Alafu ule muthuri utangihe mwana muga muticokio muthuri utangihe mwana ki athuri tacio matikwendeka Kenya. Tathie na mbere Pastor Karo. Na ari ona ukegu no riri nie ndungata yaku ya mundu wanja ndionire anake acio aku we mwathi wakwa o acio wareketie. Kinyia hau mwathani arogocwo. Githĩ ndũigua thauti iyo nĩ yacenjia? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Thauti githĩ ndĩacenjia? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, na rĩrĩ tondũ ũcio mwathi wakwa o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ, kuona atĩ Jehova nĩ akũgirĩtie ũite thakame ona kwĩrĩhĩria na guoko gwaku we mwene rĩ, thũ ciaku ona andũ arĩa magũcaragĩria ũũru we mwathi wakwa marotuĩka o ta Nabali. Bwana asifiwe sana. Marotuĩka o ta kĩ? Marotuĩka o ta kĩ? No cio nĩ mũtumia wake weka atĩa? Haya, nĩ mũtumia wake waria. Ũguo Daudi nĩ etĩkia atĩrĩrĩ, ũngĩona ũhoro ũrario nĩ mũtumia, ũhoro ũcio nĩ wa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũtumia wa mũndũ, ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ, ũngĩona ũhoro ũrario na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Daudi agĩthikĩrĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na mbere mũtumia gũthaitha na akiuga, na rĩu mwathi wakwa kĩheo gĩkĩ niĩ ndungata yaku ngũreheire nĩkĩnengerwo anake aku aya makumĩte thutha we mwathi wakwa. Nĩkĩ gĩatũmire oige kĩheo kĩambe kĩnengerwo aruti a wĩra arĩa moimĩte Daudi thutha? Tondũ nĩ mũtumia mũũgĩ, nĩgetha thengie thoni iria ikinyĩrĩire mũthamaki kuma harĩ aruti a wĩra. No menye macokire makĩnegenaga tondũ nĩ ahũ. Ũguo amba kũmanengera gĩa kũrĩa. Daudi akĩona haiya ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ, amba kũihũrĩra cia. We no wage gũthikĩrĩria mũtumia ta ũyũ? No wage kũmũthikĩrĩria? Agĩcoka akĩambĩrĩria kũhera akiuga atĩrĩrĩ, ta njohera ihĩtia rĩakwa niĩ ndungata yaku. Nĩkĩ gĩatũma akue mahĩtia maya mũtumia ũyũ mũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili? Akua ihĩtia rĩrĩ tondũ rĩonekire thĩinĩ wa mũciĩ wake. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma mũthuri na akamahera. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma ciana ciake na akamahera, na Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ athikagĩrĩria, na ũndũ ũrĩa uma ho, na ũndũ ũrĩa uma naguo ũgathengio, na Ngai akahotana mũno na njĩra nene mũno. Akiuga ta njohera ihĩtia rĩakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ũndũ ti itherũ Jehova nĩ agatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ na hinya. Nĩ ũndũ we mwathi wakwa ũhũranaga mbara ya Jehova, na hatirĩ ũũru ũngĩkoneka harĩ we matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Nĩkĩ gĩatũma athĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi hinya? Amũririkania atĩrĩrĩ, ririkana nawe rũciũ rĩ nĩ ũgaciara. Rũciaro rũrũ rũrenda gũthiĩ kũnina rĩ, ona rwaku noguo rũge. Na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanagĩe na thĩna rĩ, nĩgetha ĩkagĩa na hinya na ĩkagĩa na ũtorania rĩ, njohera nĩ ndakua mũrigo ũcio wa mũthuri wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakua mehia mothe ma mũthuri ũyũ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 29, na rĩrĩ ona hangĩgokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩoyo ya thũ ciaku rĩ akamĩhiũria amĩikie yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
ndanyitithania muoyo wakwa na arĩa me muoyo, arĩa makwendete kũna. Ona ingĩbangĩrwo ũru ũcio ndũkũnginyĩrĩra, thũ ciakwa ikĩnjũkĩrĩra ndigũkinyĩrĩrwo nĩ ũru wa thũ ciakwa. Ngai nĩ ũgũcihiũria, ũcinyugute irĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, ta cikĩtio na kĩgũtha. Kĩgũtha nĩ tũĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Kĩarĩraga nyoni mwere-inĩ kana mũhĩa-inĩ. Kamau we nĩ kĩgũtha nĩkĩ? Ndoĩ. Ona areka ũguo tondũ ona mũgĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo thũ citũ na thũ cia wĩra wa Ngai na thũ cia kĩgongona kĩa Ngai ithuĩ tũtirĩ ho, no mwene gũikia egũcihiũria ta cikĩtie na kĩgũtha. Ũguo tũtiĩnyitĩkana tondũ Ngai no nginya akonfirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thũ cia mũtũrĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũ. Thũ cia mũtũrĩre wakwa ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩ? Thũ cia mũikarĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũtha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ona we ũngĩigua mũndũ ũrakũrathĩra maũndũ mega rĩ, githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Mũthamaki Daudi agĩthikĩrĩria mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ũũgĩ ũyũ warĩ wa mũtumia ũyũ wagiririe ciana ikue cianake, na agĩathĩrĩria hinya nyũmba-inĩ ya Daudi. Na Ngai nĩ aiguire ihoya rĩa mũtumia ũyũ tondũ nĩ acokire agĩũka moko-inĩ ma Daudi. Ta wĩcirie na mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa arumagwo nĩ mũndũ wetagwo Simei. Athiaga kũmũguthũkĩra, andũ ake magathiĩ kũmũguthũkĩra, no mũgambo nĩ woigĩte moko maku matigaita kĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ endeire Daudi maũndũ, nĩ endeire Daudi maũndũ mega. No ririkane Simei arĩ Mũhibirania, nĩho rũciaro rwa mũndũ gwĩtwo Paũlũ rũimĩte. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũraini wa 30 koiga atĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ we mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa mwathi wa Isiraeli rĩ, 31, ũndũ ndwerĩhĩirie we mwene, ũguo tũtikerĩhĩrie. Ugai ameni. Ũguo na thirikari ĩkĩrĩhĩria nĩ ũru, anene makĩrĩhĩria nĩ ũru, tondũ Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩ. Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩria. Ngai witũ nĩ Ngai ũterĩhagĩria. Jesũ ũrĩa tũraria ũhoro wake nderĩhagĩria, tondũ we ndwerĩhĩirie we mwene. Ndagakũiguithia ũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku we mwathi wakwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega we mwathi wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Haha nĩho Nabali akua, mũtumia ũyũ waririkanĩirwo nĩ Daudi, tondũ nĩ aikĩtie application ya kũhika kwa Daudi te. Ĩno akĩrĩ application ũkandirikana. Nabali akua rĩ, ona gũtianinire mathaa merĩ, Daudi akiuga Ngai nĩ andĩhĩirie, Ngai wakwa nĩ andirikanĩte. Akĩrĩkia kuuga ũguo akiuga tathiĩ kũrĩa kwa Abigaili mũmwĩre nĩ mbatarĩtio nĩwe. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai, na hau nĩho tũkoretwo tũrĩ tũkĩrirĩria Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, tũrũgame na bũrũri witũ, tũrũgame na ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu, athuri na atumia. Na Abigaili agagĩkĩrwo mũrigo mũritũ mũno wa gũthaithana nĩgetha thakame ndĩkae gũitĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda muge thutha wakwa kiugo gĩkĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa raini ya 33. Toiga thutha wakwa, onaguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ onawe we mwene ũrorathimwo.
ugai na hinya onaguo uge waku urorathimwo onaguo uge waku urorathimwo ningi onawe we mwene urorathimwo owe wagiria njite thakame umuthi ndirihirie na guoko gwakwa ndirihirie na guoko gwakwa Ngai witũ wi mwagĩrĩru na wi mũthingu Abigaili uge wake no menyo wake ndi wahonokirie moko ma muthamaki Daudi ukigiria kana kigiria moko ma muthamaki goita thakame Daudi akiaria kirathimo na akiaria uge waku iguru ria uge wa mutumia uyu wetagwo Abigaili na akimwira arathimwo Ngai urorathima ari othe maiguaga mugambo waku na makauhuthira na njira ya uge no menyo utauku wa kiugo giaku urourekereria thiini witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ugi uyu wa Abigaili niguo twirireirie bururi uyu nigetha thakame ndikae goitika nigetha gutikagie uru ungioneka ni tondu Nabali aria mari kuo ni mang'ethanĩire muno no twarahurire Abigaili wa guthaithana nigetha uru ndukoneke kana utukinyirire muthamaki arathimire uge wa Abigaili ni tondu ni ataukirwo na akimenya mutumia ucio ni mugi arahura atumia ari oge bururi-ini marire na kigi arahura athuri ari oge matige goita thakame arahura andu aku mwathani nigetha maguthaithe na ma na nigetha hinya na utorania waku wonekane twaneana bururi uyu moko-ini maku mwathani tugikwira ari othe turi kuo thiini wa bururi-ini uyu niwe utumite tukorwo twi kuo atongoria na aria maratongoria othe me moko-ini maku aria me thirikari-ini na aria me mung'ethaniro-ini othe ni aku mwathani twamaiga moko-ini maku eheria ũrimũ wa Nabali eheria mwĩtĩo wa Nabali eheria ũtonga ũyũ wa Nabali ũratũma andũ mariganĩrwo nĩwe we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga athamaki maitaga thakame na moko mene atongoria maitaga thakame na moko mene no tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo moko mothe mangĩthagathagwo nigetha maite thakame twamagira kiene na ũhoti thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru moko mothe mangĩhuthirwo kũgera ngero nĩ twĩtigithũkanĩtie namo mũrĩithi mwega mwĩtĩo wa Nabali na waganu wa Nabali tondũ nĩwe ũrathamaka ihinda rĩrĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ nĩ twĩtigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ uhinga wa Nabali nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo roho wa Nabali kwagatha nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo roho wa kũnyarira na roho wa kĩũnũhu wa Nabali nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo bũrũri-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga Ngai wĩ mũtheru na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na roho wa Nabali mifango yothe Nabali abangĩte nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ mifango yothe bangĩirwo bũrũri ũyũ nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame mifango yothe nĩ twamĩbangũra twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũrĩa ũgũthamakĩra bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩa ũkwĩonania bũrũri-inĩ witũ ũrĩa ũkwĩonania matũũra-inĩ maitũ uge wa Abigaili ugituma itũũra rĩhonokio ugituma thakame ndĩgaitĩke Abigaili arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova igua gũkaya na gũthaithana kwao nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũtacenjagia nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ kwaya gũkorwo ũremi witũ nĩguo tũmĩtio tũrekererie moko-inĩ ma Nabali no tũiguĩrĩre tha ũtũthambie na ũtũtherie tũiguĩrĩre tha mwene riri tũiguĩrĩre tha mwene thayũ ũtwehererie ũremi witũ ũtuohere waganu witũ
mwĩtĩo witũ twehererie nĩgetha roho wa Nabali wage hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie, tũthambie no twamũre, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, twaũiga moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Bũrũri ũyũ twandĩkĩrĩra na tũiga wĩ moko-inĩ maku. We Jesu mũrĩithi mwega, we Jesu mũthamaki wa thamaki, cera matũũra mothe bũrũri-inĩ nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ngĩkĩhitha na ngĩgĩtigithũkania na roho wa Nabali, roho ũrĩa ũngĩenda gũtawara kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrega. Ndaigĩrĩria roho wa Nabali, ndaigĩrĩria roho wothe wa Nabali, roho wa mwĩtĩo, roho wa waganu, roho wa mwĩonanio, nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũũgĩ wa Nabali wahonokirie nake, ũũgĩ wa Nabali wahonokirie athuri na tũhĩ, ũkĩhonokia mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũciaro rwitũ no rũranyarirĩka, no rũrathĩnĩka, no rũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na roho wa mwĩtĩo, tũtigithũkanie na roho wa Nabali, tũtigithũkanie na roho wa waganu, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arahũra Abigaili ihinda rĩrĩ nĩgetha agũthaithe na ma, nĩgetha Daudi ndakae kũgera ngero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao online, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Arahũra Abigaili nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ. He andũ aya ũtaũku, no maheo menyo, no maheo guũrio wa ũrĩa ũroiga, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mamarahũke. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi mwega, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakũgoca nĩ tondũ wa bũrũri witũ, twakũnengera atongoria othe Mwathani, tũkĩregana na roho wa mwĩtĩo, tũkĩregana na roho wa kwĩrĩhĩria, tũkĩregana na roho wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũthiraga, no kiugo gĩaku gĩtithiraga. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũhukaga, no kiugo gĩaku gĩtũũraga tene na tene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ twĩna ndungata cia Ngai gũkũ kĩgongona-inĩ. Nĩ wega ndagĩka ici itigarĩte njĩte Pastor Dan nĩgetha amahe handũ, nĩgetha tũcoke tuge kĩrathimo, megwete mũndũ rĩtwa na mũndũ arute ũira wa ngoro yake ndagĩka igĩrĩ na nĩ igũtũigana. Na marĩkia cũcũ wa kĩgongona nake atũrathime na atũhoere nĩgetha tuge ameni. Mũthenya wa rũciũ gũgakorwo na thigari cia Jehova nĩcio igatinda irũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa twabanga arĩa makaroka, andũ aya nĩ anogu mũno, maratinda gũkũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na mĩnoga ĩyo Ngai nĩ ekũmĩririkana. Ũguo mũtiga complain, angĩkorwo nĩ ũkũnegenete ũhere, tondũ irathimwo andũ a Ngai makĩrathimwo. Angĩkorwo nĩ ũkugĩte andũ aya nĩ maratũhatĩrĩria mũno, ũhere tondũ ũgũkorwo ũrĩ thĩna-inĩ. No angĩkorwo nĩ ũraiganĩra nĩ kũhanda ũrahanda, na hĩndĩ ya kũganda nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ na nĩ ĩrĩ moritũ maingĩ.
uguo Ngai amurathime tutiagite kuona uria mureka minoge iria mwinayo no to understand no tukoiga tutiri undu ungi tungihota gwika Ngai amurathime muno muno na mutoranirie. Karibu Pastor Bishop. Ndogire riu mwitaga maritwa manene ciana ciothe nĩ igimare mugikurire mwathani arogocwo tondu mukurire ri rekei mwitwo maritwa maria mamwagiriire nigetha ukihe mabishop wensako ona cucu akigongona umenye no bishop wa Eldoret. Ngai amurathime. Thank you. Thank you so much Archbishop. Ngai wa mwakurathime akwende na gwikia maundu mega. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Gatea Ngai na ngambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩega na gĩa bata na kĩa goro kĩa rũgano rwa mũndũ wetirwo Abigail, na ndĩretĩkia tũkĩrĩkĩrĩria ihoya rĩrĩ Ngai nĩ gũkorwo arahũrĩte akina Abigail in our midst. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ ekwarahũra akina Abigaili nigetha marugame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gĩkuũ, gĩconoko, maithori, kĩeha, maũndũ macio mothe. Ndinetwo hunjie ndetwo nigetha welcome ngata cia Ngai iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ matwĩre hai o ndagĩka igĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ mekũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩ ekũmeka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Bwana asifiwe. Na njĩtĩkĩrie nyambĩrĩrie mwena ũyũ kũrĩ evangelist ũkotũgeithie na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Njũkĩra na microphone ĩyo na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ kuci nĩ ũtũharĩrĩirie. Thank you. Mwathani agocwo kanitha arĩa me online. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joji wa Kinanda. Joji nĩ Kinanda nĩkĩo kĩrĩa Ngai arakĩnyongera rĩtwa ngetwo evangelist na nganyiha mũno nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ honokete. Ngai nĩ atwĩkĩte wega no ndĩrathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmweterera mahinda maya tondũ arĩa othe mehokete Ngai kiugĩtwo ĩra maticonokaga. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrathiĩ na mbere na kũmweterera na kũmwĩhoka tondũ Shaitani rĩrĩa okire thĩ ĩno atũragethana na andũ arĩa athingu. Nĩ ũndũ ũcio nani ndeithagia Ngai akandeithia gũikara na ũthingu na ũtheru na kũmatha kiugo gĩake. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai nĩ atũrathimĩte na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa grace ĩyo atũhete mahinda marĩa tũkoretwo twĩ gũkũ. Ngai amũrathime our dad Archbishop na mam. Ngai amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩhokera ũtungata ũyũ kũndũ tũtangĩhokeirwo ũtungata ta ũyũ, no Ngai amwĩke wega na amũrathime. Nĩ tũkũrĩte na tũgũthiĩ na mbere na gũkũra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Ngai akũrathime evangelist na Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke twĩte Pastor Daniel na kiatwĩre hai wa kũrĩa 44 na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Asante. Thank you muno Bishop Dan. Ngai akũrathime. Our dad Ngai akũrathime muno Archbishop nĩ tondũ warĩtana rĩrĩ wonetio nĩ Ngai na arokuongerera ũgĩ nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya ũyũ wothe. Nĩwe ũkũhotithĩtie na arotũra akũhotithĩtie mwena mamu. Nĩ gĩkeno kĩnene. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Daniel ngomaga kanitha wa Gĩthũrai 44 na hama mwĩrĩ-inĩ wake ona ũrĩa tũkĩrĩ nĩ heho kwĩrĩ no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa mwega atwĩtĩire tweherete maũndũ-inĩ mau mothe. Rekei twende Ngai. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ ũyũ mwega na ngatĩa Ngai. Ciugo ciaingĩra nyingĩ mũno thĩinĩ wakwa nĩ kũigua ũrĩa ndungata ĩno ĩgwĩtwo Nabali yatukanirie kuma o kĩambĩrĩria ĩgĩkorwo na maũndũ maritũ ma ũiru ciaingĩra ngoro-inĩ yakwa mũno na ndaigua nĩma nĩ wega tũikare hĩndĩ ĩno tũikarĩte twĩiguĩte tũtarĩ na ũndũ tũrarora thutha nĩ tondũ maũndũ rĩu nĩ Abigaili okire arahũke atetere kĩrĩa kĩrĩho na nĩ kĩrĩa kĩigĩtwo ngoro-inĩ citũ nĩ Jesu Kristo. Nĩ honokete nĩ nyendete Kristo wa Ngai tondũ nĩ angũrire na akĩruta mehia-inĩ na ngamũtĩa nĩ kũmenyera kiugo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Gĩthũrai 44 nĩkuo thomaga under Pastor Monica Kuria. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Thank you so much Pastor Daniel. Ngai akũrathime. Ketũgeithio na Reverend Rusi na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ arutĩte wĩra mwega the whole of this week kũnyitĩrĩra wĩra ũcio. Ngai wa muoyo akũrathime Pastor Rusi. Amen. Hallelujah. Getwo Njoki wa Mwaura
Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kanitha wa Njatha-inĩ gũkũ tũrĩ rungu rwa Bishop Rachel Wangari, rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Ngaigua gũkena na kwĩnyihĩria Ngai ona nĩ kũheo kamweke gaka ngorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha ndutwo na nderwo. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Ke tũgeithio nĩ Bishop Karo wa kũrĩa Mtalia na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Bishop Karo wa kũrĩa Machakos County na nĩ honokete ũtukũ wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ngũcokeria ngatho Archbishop our dad na Rachel Wangari nĩ ũndũ wa kanya gaka and this great opportunity ya gũka kũgĩa na mathaithana, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene na makũgegania nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende na gwĩka maũndũ mega. Ngetwo Bishop Dan wa Theophilus Naikuru. Ndungataga ndĩ rungu rwa our Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari. Nĩkuo ndũmĩtwo na nĩkuo ndĩratungata Nakuru region na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kanitha witũ wa online, kanitha witũ wa Theophilus TV, kaigua mwaro mũrathima nĩ gũkorwo mwĩ part of this ministry. Ũguo Ngai amũririkane na ndĩretĩkia o ũguo mbura ĩno ĩraura ya na mbura yuraga kĩrĩa gĩkũhandĩtwo gĩkambĩrĩria kũmera. Ndĩretĩkia kũrĩ na ma Abigail mekwambĩrĩria kũmera kumania na ũmũthĩ, not only nĩ tondũ wa bũrũri but ona nĩ tondũ wa makanitha na nĩ tondũ wa family cirũgame na cihande wega. Mwathani arogocwo. Get welcome Shosho nĩgetha atũgeithie na atũrĩkĩrĩrie na ihoya, na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Mwathani wako ajakanĩri atawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika ikinya kũu ngone makomete ngoro-inĩ yakwa oru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire barabara hinya athamaki othe magĩgwĩtigĩra ona kwakoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire nyambe rĩũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyumage maru koiga wega rũgendo rũrũ rwakinya
ando arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ciagũrũkĩte ũnjakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njageioru wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe yũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngaiga nĩ wega. Haleluya. Asanti kwa Bwana. Nĩndakenera Ngai nĩ tondũ Abigaili aranyitire mega arathiĩ namo mbere ya mũthamaki arakinyũkia rĩrĩa hiũ iranoretwo arakinyũkia rĩrĩa ũru ũramũthimbĩire nyũmba yake arakinyũkia nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa aranetwo nĩ Ngai. Nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ naniĩ twĩrwo twambararie mega mbere ya Ngai, twambararie mega mbere ya kĩgongona, twambararie mega mbere ya nyũmba ya Ngai, naguo hotani ũkorwo wĩ moko-inĩ maitũ. Abigaili aregwatĩra kĩrathimo, Abigaili aratuĩka wa kũhonokia nyũmba yake nĩ tondũ ti irumi arakuire ona ti ruo rwa ngoro arakuire nĩ tondũ korwo arĩ mũtumia ũtataũkagwo angĩathire kwĩ mũthuri wa mwĩre nĩ ũkũmenya ũrimũ ũyũ waku nĩ ndĩrakwĩrire na mbari ũrimũ waku nĩ mũũru. Rĩu nĩ ũthire gũcogotha Daudi, nĩ ũramenya Daudi nũ, nĩ ũramenya Daudi nĩ egũtwĩhĩtĩra, nĩ ũramenya Daudi marĩa egũtwĩka. No Abigaili rĩrĩa aiguire ndeto ũrĩa ciathiĩ nĩ mega akuire akĩoherera indo njega. Nĩ marĩkũ wohereire nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ marĩkũ niĩ njohereire wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩo ũraharĩrĩria tondũ nĩkĩo Ngai aracũthĩrĩria, Ngai arotũrathima. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera. Asanti kwa Bwana. Tũrĩ arathime nĩ Ngai. Nĩ ndĩ na airĩtu akwa me mĩtambo-inĩ me thĩ cia kũraihu ndĩmahoyagĩra ndĩmaririkanaga makenagia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai, makenagia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Nĩ ndamageithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Ndingĩhota kũmeta na marĩtwa tondũ ciana icio nĩ nyingĩ na nĩ ciendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Na ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũhe bĩba, amũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mũrĩ thĩ cia na nja,
amuhe kĩrathimo thĩinĩ cia nanja, amwĩke maũndũ mega. Na arĩa ndĩ nao nginya TV-inĩ, nginya anake aya kwa mararuta mawĩra mararuta ũtukũ na mũthenya, Ngai amaramĩrie mĩhaka, Ngai ameke maũndũ mega. Mũndũ ndakanatare hathara gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai, gũkorwo agĩtungatĩra Ngai. Nĩ ũndũ niĩ ndũgamĩte ta Daudi, nĩ ũndũ ndanatungatĩra Ngai ndĩna mathĩna, ngatonya nyũmba ya Ngai itarĩ ciringi ya kũhotha, no ndirĩ ndorwo nĩ hinya, na ndirĩ ndaigua njũrĩtwo nĩ hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarũgama ta Daudi, atĩ kuma gũciarwo gwake ndarĩ ona mwĩyoki Ngai, arĩ barabara atiganĩirio kana agathiĩ akĩhoyaga. Ũguo ndĩna ũira na inyuĩ anake mũratungatĩra Ngai, Mungu hatakubali hata siku moja mutarajie hasara, maana kuna Mungu ukimtumikia ukiwa na moyo safi. Kuna Mungu hujua kubariki, kuna Mungu anajua kuinua, na baraka za Bwana siwafikie, maana ni Mungu mkuu. Mwaga gwetukania, mwaga kugera njĩra iria itarakenia Ngai, guoko kwa Ngai kwĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai aroririkana mabataro ma ngoro cianyu, Ngai aroririkana njĩra cianyu. Ihoya rĩrĩa mohete Ngai arorĩkinyanĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Asanti Bwana, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Na niĩ ndĩrauga thĩinĩ wa Ngai atĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mahinda marĩa nyumire mũciĩ ngũigua ngĩhĩahĩo, nĩ tondũ ndikwenda gũthiĩ kwa Pastor Monica, no ngoro yakwa na meciria makwa ciuma-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha njĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa arĩa marĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ ndakenera Ngai, ndikwaria mũno nĩ tondũ nĩ ihinda twaheo rĩnini. Rekei tũhoe arĩa me mĩtambo-inĩ, arĩa me thĩ cia nanja, arĩa me TV-inĩ, ĩtĩkĩrai tũinamĩrĩre Ngai na tũheo ũũgĩ wa nambari, nĩgetha tũhote kũhonokia mĩciĩ itũ, tũhote kũhonokia ciana citũ, tũhote kũhonokia athuri aitũ, tũhote kũhonokia itũũra ritũ, tũhote kũhonokia bũrũri witũ, nĩ ũndũ nĩ kũrabatarana. Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũririkana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai witũ nĩ ndagũthaitha, ndagũtĩĩa we mũtheru mũno Ngai, we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Baba, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanyiha mbere yaku Baba, ndanyiha mbere ya andũ aku Ngai, ndahinya mbere ya ndungata ciaku, ndanyiha Ngai, ndahehenjeka mbere yaku, ngiuga wĩ mũtheru Ngai, ngiuga wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengio Jehova Njire, ndagũtĩĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũguo tũgomithanĩtie Baba, kiugo kĩrauga mwe Jehova Njire, haerekana atatũ Baba, harĩa makagomana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, ũrauga ũgakorwo wĩ hamwe nao, no rĩa makahoya nĩ ũkaigua. Hakujalisi Baba, imarima shandara babura, atĩ tũrĩ andũ aigana thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, no manakĩhoto Baba, kwĩna ngiri na ngiri arĩa maraigua ihoya rĩrĩ, kwĩna ngiri na ngiri arĩa mathikĩrĩirie Baba, kwĩna ngiri na ngiri arĩa marataũkwo nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ ndakwambararia Mwathani, tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũkaigua na nĩ ũkahingia harĩa hagomanĩtwo nĩ arĩkana atatũ, nĩ tondũ waku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ, ndambararia andũ aku na kũrĩ we, ndamahitha na kũrĩ we Ngai, ndamakunĩka na itu rĩa thakame yaku, ndametĩria kĩrathimo nĩ ndũ hinya no ti nĩ ciaku. Nĩ thengio Ithe wa muoyo,
ngambararia ndungata cia wĩra waku Ngai, ngĩririkana Bishop Baba, ngĩririkana Reverend Baba, ona ndungata iria ingĩ twĩ nacio. Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, marathime no marũmbũiye, no meke maũndũ mega Ngai. Tũma ngoro ciao Baba itikanakinywo nĩ kũnoga, no maheage hinya Ngai, tondũ nĩ kiugo gĩaku Baba. Kĩranjĩra atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ ũtũrutaga riri-inĩ ũyũ ũgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai, ũrambararia ũtungata wao, ũranenehia ũtungata wao, ũrawonekera na njĩra na ikĩro, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku ũrahingia. Kĩmarathime no marũmbũiye, nĩ wega kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai, nĩ tondũ wa arĩa Ngai ithe witũ me mĩtambo-inĩ, arĩa maratũthikĩrĩria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, kũrĩa marĩ Jehova Ngai, nĩ mũthenya barigici Ngai, kana nĩ ũtukũ Mwathani, kana nĩ kũriũa rĩarĩte Ngai, no mana kĩhoto Baba, nĩ ũmahete kanya gaka magũthikĩrĩrie. Ngai, ndambararia mabatara mao, ndambararia ngoro ciao Ngai, acio methe ciana nja Baba, ndamawĩra kĩrathimo Ngai, arĩa maritũhĩirwo Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaũra mĩrigo, ĩtĩkĩra kũmakuĩra, nĩ tondũ wĩ hamwe nao. Ndamarathimithia harĩ we, ndamakunĩka na itu rĩa thakame. Ndahoya Ngai wa muoyo, mabũrũri-inĩ macio ma nanja, nĩ twahoya ũgitĩri, nĩ twetia gwĩtĩkĩrĩka mbere yao Mwathani. Reke metĩkĩrĩke mbere yaku, na metĩkĩrĩke mbere ya mabũrũri marĩa marĩ. Mahe kibali kĩrĩa kiumĩte mbere yaku, o ta ũrĩa ũraheire Nabali, o ta ũrĩa ũraheire Abigaili kibali mbere ya Daudi, rĩrĩa Daudi ararĩ na ũru mũingĩ, no nĩ ũratĩkĩrire mũndũ gwĩtwo Abigaili agĩe na kibali mbere ya Daudi Mwathani, na aratuĩka wa gũthikĩrĩrio, na ciugo ciake iratuĩka cia gũthikĩrĩrio. Nacio ciana ici citũ i bũrũri wa nanja, mahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai, mahe kibali Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima, nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ rĩarĩtio rĩa thikũ 7, tũtiũĩ ndungata yaku ĩrĩkuĩte ihinda rĩigana. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ, kanya gako mũhete Mwathani, gakũguũrĩrio nĩ Roho waku Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani. Kĩgongona gĩtheru, kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũkahoya na tũwĩtĩkanĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ Baba, nĩ ũkawĩigua na nĩ ũkaũhingia. Ũgatwĩra twĩna hinya Ngai, na wakuoha Baba, ona kuohora Mwathani. Ũgatwĩra nĩ ũtũhete hinya, ona wakũrangĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩũru na makinya maitũ. Nĩ thengio Mwathani, tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo, na nĩkĩo tũrũgamĩte hwaĩ-inĩ ũyũ ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ, tũgĩkwĩra bũrũri ũyũ Ngai, mũndũ no ũrĩrĩrie, no we ndũngĩũrĩrĩria. Nĩwe ũrona tuco tuothe, nĩwe ũrona mĩbango yothe, nĩwe ũrona itua na itanya rĩa nene na nini Mwathani, no mana kĩhoto Ngai. Bũrũri ũyũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njatha-inĩ Mwathani, torĩa ndungata yaku yakwĩra, nĩ twarega ũru wothe Ngai, nĩ twarega njũkanĩrĩro yothe, nĩ twarega ngũĩ ciothe, nĩ twarega mĩbango yothe mĩhithe, nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wĩyambararie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, wĩyonanie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ wega Jehova Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndungata yaku nĩ yaririe ciugo cia Herode, ũrĩa etuĩte hamwe na arĩithi, ũrĩa etuĩte nĩ arathiĩ kũrora Jesu kũrĩa aciarĩtwo, no mana kĩhoto kwarĩ ũhinga ũrĩa ti-itherũ waũcũthĩrĩirie wĩ thĩinĩ wa Herode. Naguo hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũrona Herode warorie naguo, nĩ ũrona Herode mĩbango ĩrĩa nayo, nĩ ũrona Herode itua rĩrĩa natuo ithenya rĩa bũrũri ũyũ. Gomana nake Ngai,
tondu ndwetikirire gakenge kaneanwo moko-ini ma Herode ndwetikiririe akone ndwetikiririe agakinyire na tondu niguo wekire Ngai nitwagutia bururi undu tuma ukinyirwo ni thu citu bururi undu tuma ukinyirwo ni aria mauciriire uru bururi undu tuma ukinyirwo ni aria mawanangaga Ngai wa muoyo cerera bururi uyu Ngai twakunengerana na nini nigetha uthamake Mwathani ritwa riaku rironeneha nindagutia Ngai ni tondu wa gutuma ngorwo ndi thiini wa mahoya maya nindakunenehia Ngai nitukumagara Mwathani witikire kumagarania na ithui na ria tugutiga thiini wa nyumba ino Ngai umagitire no mamenyerere amwe ni atumia na ni matigite micii yao matigite ni undu waku na tori arutwo aku moririe ithui tutigite micii itu tukarihwo naki kiugo kiari makarihwo na muoyo na watumia aya merutire nigetha makumathe Ngai na marugame ithenya-ini makarihwo na muoyo maita muoyo ni tondu niguo haririirie kimarathime no meke wega anake ana athuri aya marathime no meke wega maririkane Ngai hakwa ngihoya ndi mbere yaku ndambararia maroho mao na kuriwe turomekagira hinya turomekagira ngoro yaku kwenda turomekagira wendo wa gukwenyihiria riria riothe maragutungata reke matungatage Ngai ta matagatungata rucio ritwa riaku rironeneha kimarathime Mwathani kwina rutia wira Theophilus kigokona githeru ndaguthaitha ndakurerera ni airitu aria mandikitwo kuo ni anake aria mekuo Mwathani ndambararia aruti aya wira Ngai ndamahitha na kuriwe Ngai ndukanareke makaruta wira uyu tari wa kwandikwo Mwathani reke mamenyage ni wira waku riu kimarathime Mwathani mahe ngoro theru mahe ngoro cia kwendete na igutite Mwathani makuire mabata mao ndamahitha na kuriwe Ngai ndukanareke matare hathara no riria riothe me moko-ini cia ndungata yaku reke makauma moko-ini mao mari na kirathimo giaku Baba ritwa riaku rironeneha ndambararia micii yao na kuriwe marathime Jehova Ngai na watumia ao tume matuike gikeno atumia ao matume matuike andu mena gikeno na nigetha wendo wira waku urutike mahuthirie cikaro kuria ingirituha rugama nacio kuria ingirituha ni tondu wi Ngai ritwa riaku rironeneha ndagutira maundu mothe makanitha ma Theophilus mahithe no makunike aria othe mari maheriri wa kiugo giaku naguo thingu no horo wa ma reke ithamakage kigongona-ini giki ni thengio Mwathani ndungata ciaku cia makanitha maya mahumbire na itu riaku marathime ni tondu ni umoi Ngai ni ndakuhe ngatho na ndakuhe ugoci na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu itu ndahoya na ndetikia amen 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 asante Thank you. Ngai witu amurathime muno. Pastor Dan no himana ndo gutigitie. Bwana asifiwe sana. Hau niho tugukinyia muthia wa mahoya maitu ma hwaini. Ni wega ni tondu wa andu aria twanyitanira nao. Rucio tuiga ni thigari cia Jehova cie kiharo na ngagoca Ngai muno ni tondu waku Pastor Lucy ni urutite wira mwega na Ngai akurathime hamwe na nyumba yaku na ni urabangaga undu itareciiritie ni mundu eka wega ni njuga ni eka wega ndona kamera ikio hau cia kahoya andu othe matondoirire ku matondoirire guku uguo Ngai akurathime na ni tondu wa kunyitirira andu aya ona tutari kuo tutimakaga atungatiri aya mekuo ni tumenyaga no megutwarithia na mbere wega muthenya wa Sunday ithuothe tugatungana guku andu a Githurai 44 ni magatu join no tutikuga andu a Mutaria na kuria kungi matu join ni mahingurio kwao no makorwo makirio mahoya-ini na tondu our bishop Lecho ni atangathire uhoro wa Githurai 44 guka guku tutigucenjia uguo noguo gugaikara na tutikugarura uguo noguo gugaikara na tondu tutiri ngarari wira-ini uyu
uguo ateithikire na ateithirio ni Ngai atangathe tuthome guku ithuothe tugakinya tene na ndiretikia tukambiriria tene na mungikinya ambagiriria wira mutikae gucuthaniriria. Ngai amurathime na mwike wega. Thigari cia Jehova njokere o ringi ni nyumwe kiharo rucio tondu rucio ni muthenya wa Saturday. Mutindike nginya haria roho wa Ngai akamuteithia na haria roho wa Ngai akamuhotithia. Twarie kirathimo iguru ria ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai amurathime na mugitire na muhotanire haria ri na moko mangiathwo matamburuke iguru riake mamugere ngero matikamukinyirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Githe tutirahoire na turathoma thiini wa ibuku ria Nehemia. Turaigua Nehemia ateteire nginya erire athuri matetere nginya athuri katiguo twathomire. Twerirwo tutetere atumia itu. Mutumia waku athiririo thina ndukanamwire ona uguo ni unjiraga nyumba. Aca ni ukarugama ukoiga uguo wathiririo tiguo noguo werwo tiguo na arume acio maragwathiririo guo onani no ngororana nao ona we mukuhi muceke ukeihu to mandiko nimetikiritie kuriria mutumia waku. Mandiko nimetikiritie kuriria mwana waku wa kahi niguo twathomire thiini wa ibuku ria Nehemia. Nimetikiritie kuriria mwana waku wa kairitu na to acio tu mandiko no metikiritie kuriria ciana ciaku cia kiroho. Mundu ahitia muhutie oke tuonane nake. Uguo muri agitire na muri aiyuririe wega-ini uiyurire ni wega wa Ngai na Ngai amutongorie. Ithe witu uri iguru oya i microphone mwahoya na magoro. Ithe witu uri iguru uthamaki waku ni uke oria endete we wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru. Tuhe umuthi risto cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria twagera ria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia ritonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kogosho tene na tene. Amen. Amen. Ndaria kirathimo iguru rianyu. Ndaria kirathimo kuri aria mari bururi-ini wa Kenya, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai aromuririkana, Jehova Ngai aromuturia na wega wa Ngai witu uromuigana. Mukiumagara na mukihunduka Ngai atwaranage hamwe na inyui. No turathie na mbere na mahoya na tugathie na mbere na kwinyihiria Ngai na kuhera mawehia na mawaganu maitu na kwira Ngai aririkane bururi witu, aririkane atongoria itu, aririkane aria mari mawabici na aria matari mawabici, aria me biacara-ini na aria me mawira-ini ma kwandikwo othe bururi-ini uyu me moko-ini ma Ngai. Aria mari mabũrũri ma nanja na ni a bururi wa Kenya ona tukera Ngai witu amaririkane na matoranirie na meke maundu mega. Thayu na gikeno kia Ngai kiroge iguru rianyu. Utugi wa Ngai witu urotorana hamwe na inyui. Ugitiri wa Ngai witu urokorwo uri hamwe na inyui. Nakio kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori kiroge iguru ria wira-ini wa moko manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rucio thigari cia Jehova nicio ciikuo na nio onao magatinda marugamite ta itugi wira-ini wa Ngai. God bless you.